wicirie wikarite handu hahoreru wigwa kunyumba utegweterera landlord kuguthaguthira murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iri urareherwo ni Hekalu Properties area mwanya area ri ndagika 2 kuma Konza International Techno City ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA Boko twina broti cia 50 by 100 cia shiringi milioni 1 na installment shiringi milioni 150. Deposit ni shiringi 200 icio ingĩurihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra broti 2 wehererio shiringi 100 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Faruthi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. We murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV wega umagana mushie. Ni muthenya uria rurajetereire muthenya uria ndanakoma ngamisi gukienarua tutunganie maitho nawe nagerie kumiriria uhingurire ngoro eno ninenga jahariwe agikorwo ni kurota ni kwerireria muno kanake uri ore adaneva ore adana erithio are ne onyoneire ngoro yakwa gikeno igirira guoko gwaku ngoro-ini yakwa wigwe urera urane wendo waku kuyurira negera kiara munyendi ni udoretio kudoria nekere othe menye agikorwo ni kurota ni kwerireria muno ndureke oto-ini giki bebi gutikanake uri uria ndanetha uria ndanaherithio ariwe ni onyoneire ngoro yakwa gikeno na maige mutheo kigirireria biu giukana kasibo okegiria maithori agikorwo ni kurota ni kwerireria muno ndureke oto-ini giki bebi gutikanake uri uria ndanetha uria ndanaherithio onyoneire ngoro yakwa gikeno ingihota gutariria ndire na ciugo njega cia kugana thaka waku wa ngoro na wa mwiri no nyende ndurekuonaga maica-ini makwa bebi mawendo ni mathiraga uyu ndukanathira
nĩkwĩrire angĩkorwo nĩ kũrota nĩkwĩrirĩria mũno ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno maku mwendwa ona niĩ ingemakwa tondũ nĩtũkwĩrwo maingĩ nĩũkwĩrwo maingĩ baby tũhinge mĩrango yothe kũrĩa wendo kĩũrĩa tũkũre nawe mũnyendi tũkoimie mbuĩ hamwe angĩkorwo nĩ kũrota nĩkwĩrirĩria mũno gũtikanake ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno angĩkorwo nĩ kũrota nĩkwĩrirĩria mũno ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake ũrĩa ndanetha ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno Wow, etagwo Daudi wa Chris. Bari gukirwetha no uthie kuria YouTube, ukirwetha no uthie kuria YouTube ni ukurwerorera weru wothe. Aiko ni kiroto ri. We. Kaba ndure thĩinĩ wake. Na handu iga ati tutonie nginya tukumia mbwe hamwe. Hau niho ndaktiko. Nĩkũmenyaga mwenya hau niho ũgũnyita. Niho ngwamire. Na ndiĩ kana andũ no maraimia mbwe hamwe kana mũndũ araimia wike. Ndeuria. Kana mũkaumanĩria cia stress. Icio no iroka no nĩtũkwenda tũmenye ciroka kana me hamwe kana menja. Mbwe no igoka. Kĩũria nĩ ũyũ ũkorwo hani ndĩha. Gatho. Gwĩciria kĩroto kĩu andũ marakĩrota matarĩ hamwe in most cases. Anĩkĩo tũkĩte haha nĩgetha marote hamwe. Nĩguo. Maumerie mbwe kĩ? Hamwe. Handũ hamwe. Ũmwe gathika ũrĩa ũngĩ kana mathiko hamwe. Rĩu nĩtwagĩũka. O tũgĩthiaga na mbere kuga wendo ti kĩ? Yorimũ. Mathi magĩtĩkĩra Ngai. Nĩ mathiĩte magĩũkaga wega. Ngaba. No ngwĩciria cindano nĩyo ĩragiragia. Ũtamathecete cindano maroigaga nĩ ũrimũ. Maroigaga nĩ ũrimũ. Harĩ o gakundi keho karegeire ũrimũ. Na ti ũru. Na nĩ kũratũmĩte tũke ha. Debate yothe yenda mĩena yerĩ. Tondũ korwo nĩ moigĩte nĩ ũrimũ ti ũrimũ rĩ. Tũngĩetha ũndũ ũngĩ wa gwĩka. That is it. Nĩguo karibu sana mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ, thengiũ mũno nĩ gũ subscribe. Thengiũ nĩ tondũ nĩ mũratũkinyirie kũrĩ 200,000 subscribers. It is not a joke. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũtũkinyithia 200k subscribers. We thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ aitũ. Ona toro ũguo tu nĩ ũndũ wa gũgĩtuĩka nginya a member gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Tarũ ndona mũndũ gwĩtwo Joyce Ngugi niwe mũmemba wa ica ikuhĩ ũrĩa wacokereria harĩa memba arĩa maumire kana he memba arĩa maikirio nĩ system nja, niwe mũmemba wa ikuhĩ ũrĩa warĩkia gũkinya. Welcome to lifetime membership Joyce Ngugi. Karibu sana.
umwe wa member ali tutangiriganirwo koguo neto gukaribisha guko kwa Barothi wa Thayo TV weta mu member lifetime member kwina die hard na kwina Barothi TV partner koguo ungitweka member atia nigetha utwike ati ni wagia na njata haria mbere ndikanirwo na njata eno ena kajata mundu lekirwo haria mbere na welcome to lifetime member nona haria hako handikitwo subscribe o click how ucoke o click notification bell tugira guthariria gawatu maundu mareke nguire ni njwezi akana nona ore mawendo njui maya niguo uma haha notification bell na makabio niguo kora ni ndiraria subscribe na niguo nyona indo cia kumiaka I'm very shocked. Ho modo le katabe to dis na hau. No okoro ni woni watch kana ni subscribe. Grace Destiny le subscribe channel yako. Ndio ni ejo ile kora godikire. No ni rona. Agora besi ya lifetime member. No menya guthie gate. Riu Grace ri ndangimenya tu live. Kumu ni gukorera akoragire ni turaigire live. Nikyo nyonaga maundu manyime mahituku. Ni ndamuteithia go subscribe channel yako. Ai sijikaire haha. Kayo ni mauri muno. Ona weta confirm. Tukuge Barothi moka riria tutari live we. Kumbe tu subscribe zirikio tamenyithagia. By the way. Riu wona wathia hau mwisho ya ndo handikitwo join. Nona wa click join. Hau niho gukora a membership tatu lifetime membership, Barothi TV partner na Barothi TV die hard. Ofuate process nigetha wikirwo ka green ta kau na wikirwo ka jata gaka ke ha mbere. Riu andu maririga ni ki joy cia kuona ka jata ha mbere na ithu tutire. Ni tondu wewe fan we ni mu member. Wow. Anakulita tofauti ya fan na member muno teu no thiete kigomano-ini kia group burani ri ni kuragio kwiragwo a member othe irio cio cigo serve haria na ite ciao ci haria na wandu aya angi ona ciaro cia imwe no kinyo angi ni mukwate na wandu aya angi others mwathi kuhatikanira mwono others koguo niwe gutuika mu member ni wewe wa gutuika is very much important koguo orosho niguo guo na hena channel tu inayo jero iretwo Barothi YouTube Shorts he mundu twaragia na Grace ndingitwa mariria ndagika ya 45 maybe ndwihota guthikiriria thabarĩ no itu yothe twirengaga part gabata muno ke hau gatagati-ini tugagwikira haha YouTube Shorts Barothi YouTube Shorts koguo ni channel ikando na nigwenda wingire kuria mwena wa YouTube wethe Barothi YouTube Shorts wona waingira kou ndio ni ugukora channel yo hau make sure no subscribe na tore simplify ga maundu kou nigetha ati no tugusummarize show ngima na nyamo ya dakika ta 10 nigetha umenye Barothi ni kiamaragiria na Grace Destiny Tuesday no niguo koguo wingire kou na usubscribe uhoro ucio korwo ri mwega na ungikiingira gwiciria uhoro ucio gukorwo wi sawa ni wekirirwo link hau ingira na link yo nigetha ikurorie okuo uhoro ucio korwo ri mwega good ona i hau thank you so karibu sana Grace thank you nigetha twarie cia wendo niguo na utikegete muno maundu meyumiritio na kiumia kiu thiini wa mitandao thiini wa kuria maridio ni no rakiguaga kwina mundu maingi muno magomeire hiko na onako Ngai netuteithĩtie muno tondu kanitha ni cingagirira na riu no akigwa ningi tukirwo ati ngaerwa mbia ngandui iradia nayo ikarikia na kiu iradia nayo ikarikia na kiu kwina mundu maingi muno mari kuo na ithuĩ tukwenda gukumithia niguo tondu tutingĩũka kwariria andu eri ahura umwe haha show ino no ithirire ti niguo ai show ino no ithirire kegwire ni wona group iyo mathina maingi muno na thina mwe wao ri uri andu aingi matendaga kwaririria ri ni kuri kindu gitagwo kwigitira nigetha ndikarihe ngarama ya undu na kurira reality andu aingi a mutugo ucio ri aria njamanitie nao ri they are very suicidal ne kindu kiao gitarikaga thiini wao na haria makinya maririkana ati uguo mari tiguo gubatie ni memenaga muno na makaigua ta magigera ngero no maumana guku njari matua ta mesawa tondu it is a disorder it's a disorder okay tikindo ndo magikira mahurire ruhi no nginya turegene no horo ucio na tuhoe muno ciana citu tikanyite mwerekero ucio sure koguo ni twagiuka mundu gwitwo Queen Esther Maxi Security Services bwana Steve thank you so much Steve. Regina David Gaitheka muno Florence Thoithi thank you muno Pauline Wajiko twenda kumutambura rimwe tone twetigane nyo tigire haha Eunice Gashohi mundu gwitwo Ruth Gathu Mary James Esther Muiruri Pauline Nogari
Nancy Lubae, Margaret K, Knighthood Gaming, Queen Esther mutho wageria muno makiria geitheka muno makiria Queen Esther, Rachel Karash Njoki, Beckham Eligi SCH, Jacqueline Mobi, There is Hope, Joyce Ngoge, thank you, Phyllis Washira, Hiram wa Isaac. Agithio ni Hiram muno. Na madam Morata itogo itosu na kagaitheka muno to mugeithia geithi special. Felicia Hutchinson ye gukomena Charity Kamore, Mary Shiro Joy, Fidelis Duta Joroge, Monica Blessed, Sabina Wanga na mudogo ito Shadikei, Mama Ezra Waigwe, Mama Malaika na rege othe maratu irorera matongoretio ni Jane Jaja na Tabitha Wanja ekule Lebanon. Wow. Karimuni sana. We gaf we diaspora we Africa na hare hange hothe ugikorwo ri tabarere no ne yaku tondu ona ni uragio ni wendo niguo oyo gianga ndothe agutire mundu koragwo na nja tuthiago twiciethaga yes atuciethaga kundu guothe tuciethaga mahoya-ini tuciethaga mabuku-ini tuciethaga ithomo-ini ta ici koguo tuyaga kwihingiriria njira-ini imwe yes so no kore mundu ahingite mirango kauga ni ndienda maundu maingi ndenda guthie mahoya hoye Ngai ake Ngai agatuma baruthi na Grace Destiny ukarega kumathikiriria riu ugagikora anja ni ukire no ni uhingite matu koguo ni wega uyu utiunire ni mwega gukira ucio ngi no agirio ni madam gwetagwo Tabitha Ndungu ni ingiariganirwo akona handu yanene muno haha umoja no haria bara-ini utanaingira Manyanja Road ri mwana waku kuriori he handu omotho that is ngomenya no ngonika mwana kuo muthori he andu ukora makimena handu yangi marathondeka iti angi akoragwo hau na ndiraga na cuma Tabitha Ndungu okay riu ucio ni aria marathondeka nginya roka icio rona cia cukuru iketwarwo na makari ageitheke muno ni murata witu munene ni athimo biu yes karibu sana thank you koletwa hana te ni koletwo ndi mwega tadi baruthi betukana my sister baby niki tunaigwa te karibu sana ado jori kiuria my sister sama ya kaji atrele my sister ne koga karigwa atrele ya geitheka ngufatie kuga ate mwana go hano kwaria kengearie ni ndi na uru na ndege kwa tukigeria ku observe sanguini na korere kitunde twamba define wega last time ndio kwa tukimara na no gaikurukia no nitaga syndrome ni akiri gathina ni koguo ni tutwanite wega na horocio ni kureto ugenetie muno na umuthe ni twiharirie kumenya melancholy na phlegmatic nigetha ona umatige kwigana magiciria ati riu maundu mao ni mega mahota kumaka muno na twa magweteire nao hindi wengi tatu kiuga tohora phlegmatic tukiuga ati yes yaganirire utari kuenda ati excuse iria utari kuenda ugire ati riri iki kindu ki mutino thino ta phlegmatic iri mangiendana maikanagia after 20 years ala utakiri tu amatua maceragirwo biu magero kikoro maikaraga nyumba imwe mari eri ati ni roommates no marare matai mahinga murango phlegmatic ati phlegmatic language yake koragwo atiriri hatikigie mundu kuhinga murango ndio muri aya muri eri na kiocio gikoga reke hagie mundu kuhinga murango ati haro ona tikurumana o mundu areriria hagie mundu kuhinga murango ni agota muno atogota todo actually like a withdraw statement yo ti agota me kahora na matiajagia no matore matari mabia no ungimwajirio mune ndakare kia ginya gakua acha ni maikaraga thukuru fulani miaka 30 agwage nie ndorete thukuru ino uko ne kwa thomithetie ni ndoraga hatithagia cioro ndimwe hoke kumia ka 50 ungiandika phlegmatic gwa kwira-ini ugubatara maundu maya witikire tu ahuthire moko make na ahuthire mutwe waku twanyitana moko make mutwe waku koguo amwira shika nginya ore mwira wachiria niguo arirekia ni ake kumuno na ndagikuia phlegmatic ono ngerekia bia hau wirigiriire oe ekuoya kuigire we watigaga ari ranji ndagiria nginya kauga na kanua ni ciake ni hoke kumuno andu acio na to kuhonoka na nikio nginya atire nyambe njegekerere hanini haha ni kuri mitugo tuonaga andu nayo kanitha-ini tukamatuira na marakara kana ngi tukamagoca muno na tukamambararia ni uria mari athingu mwena fulani ati ni mahonokire na magikurwo aya ngi makiriga thakame ya Jesu ya mateire mwena uyu kiaga mwena uyu ungi hatire thakame hau ni mutugo wa mundu amuona agikota ri muhonoku ugu niguo mbitwo
egwe ko ndike waigua andu makiuga atiriri ndi konde muhoro kuno ni ndihagia ndu kaigua njete kindu kia mundu witagwo self righteousness aingi aria maragia uguo ni phlegmatic ni atire handu atikiro ona ihiko-ini mehokekaga biũ atikũhonoka ona tigwĩtigĩra mehia atigwĩtigĩra mũkingo atigwĩtigĩra gũteo nĩ gũthingu wao nĩo matendete anything kĩndũ gĩothe merirwo nĩ kĩũru nĩ manyitaga kũgũrwo kuma nja ya kĩhiko nĩ kũũru nĩguo nĩguo anyitire ona angĩũragĩrwo kuo nĩ ũcio menake mũthuri kana mũtumia wake ndangiuma matithiaga kũndũ wekwa wĩ hau ahikĩtio nĩ phlegmatic wĩrĩgĩrĩire agathiĩ ndarĩ kũndũ agathiĩ onako nĩegũhurũkanga akorwo icagĩra mũthogotha athiĩ nĩgũkuoya mĩrigo thiĩ phlegmatic are keepers acio nĩo makenjerwo mbuĩ nĩo macio mbuĩ icio cigũiragwo nĩ Daudi wa Chris nĩo acio makenjerwo na phlegmatic ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrĩa rĩ no ndĩrenda kwaria tondũ tũigana ona mũrĩre wa mũndũ no ũtũme ũmenye nĩ wa mũthemba ũrĩkũ ta sanguines tũrĩaga kĩndũ gĩothe no reri tũcakaragia tũthiĩ tũtiĩkaga gwĩtia menu tondũ no tũimĩte maingĩ ũthiaga mũkawa nĩũkwĩhĩngĩca kana wage time ya kwaria ũrorete menu kũtwendaga andũ angĩ metie na maita maingĩ sanguine ugaga nengera ta ciorĩa ndarĩ na time ya gũconcentrate ona kũmake decision ti raithi tondũ akenagio nĩ kĩrĩa kĩoka maitho-inĩ tũngĩona ta menu ona menu iria ihũragwo mbica thaka cia irio na ũma na kĩhotonete tiguo riko rĩhana etagia icio thaka ici ciĩna rangi mũthaka o nengera ta ici tavakenagio nĩ maitho maũndũ ma maitho nĩmo mamakenagia koguo rĩ wenda kuga ona nĩo aingĩ mathiĩte kũrĩa China Square eni thank you very much nĩo makahiũka kuo mbere macoke another problem sanguine no akwenderie kĩndũ no akwenderie fridge wĩ Mount Kenya andũ arĩa mathikĩrĩirie thaa ici nĩ igana ũreciria tondũ ndauga ũrĩa matoĩ sanguine is a crowd puller gũtiga wĩka ũrĩa wĩkagwo mũthikĩrĩrie charisma ĩkoragwo ĩrĩ kũu igũrũ ũguo maingĩraga ũndũ-inĩ maũingĩra matua kũũtangatha na gũkũ nja mũkuomoka mũrorete na kũu ũguo mũihũrĩte kuo na rĩrĩa gũgathũka no magakorwo mbere kũmũrĩrithia woima nĩguo kũrathire na kaĩ agũtwaririe kuo we nĩwe wĩna ũgĩ ũmenye sanguine nĩ ngũrũki tiga gũtinda ũkĩmĩrũmĩrĩra mũno tondũ agakũrĩrithia gũkĩra ũrĩa ũrarĩra kũrĩa rĩki nake rĩ athi kũrĩa rĩ arĩaga kweherera ti acagũri mũno no akorirwo ena gacunjĩ ka melancholy tondũ melancholy nĩ acagũri na to gũcagũra macagũraga ti gũbanga gũcagũra nginya nda ciao nĩ irĩ thĩna nĩ very sensitive na gĩthikĩrĩria ngwĩre maũndũ mamakuanaga nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ ũtanatua cira kĩhiko-inĩ kana gatagatĩ-inĩ ka relationship o yothe wĩyũragie ciũria ici ciothe nĩ ũramenya melancholy acagũraga irio atĩrĩrĩ mwaingĩra mũkawa nake rekei athiĩ 30 minutes before na neo menu please no arĩtũcerithĩria kuonda irio twĩ mũcemanio-inĩ tũrabatara tũrĩkie kuonda twanjie meeting nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa matũrehire mau matũrehire timo akwamba aikare na menu ta ndagĩka 10 ĩruria mũcere kana ndĩe ngima ĩndi arĩtwo nĩ ndandarĩa ngima kana ndĩe cabaci kana ngũrĩa kĩ agatua coka agatua itua no nake arĩkia gũtua itua kĩu atua arĩa wega kanina ĩrĩa nao maroraga akarora kĩrĩa andũ mararĩa menu hecai cio nake nũguo onao ũcio na phlegmatic me mũtugo thiĩte kũhiana tondũ matitua no igua phlegmatic nĩ arĩ gathĩna ga gũtua matua na ihenya koguo nake ithabu-inĩ rĩrĩa kũrĩa ya gũcagũra irio kahora no ũyũ melancholy reke ndwele nake hanini haha rĩ sensitivity yake hana atĩrĩrĩ nda yake nĩ sensitive ti irio ciothe angĩrĩa nĩ athũkagĩrwo nĩ irio na ihenya mũno mũngĩthiĩ handũ hena tũirio twĩna kawathe nĩ wambaga nĩwe example nĩwe sample ya gũtũmenyithia irio icio ciumanaga thĩna number 2 me sensitive nginya indo ta ici ngothi ciao nĩ sensitive ndangĩenda megathĩne kwenda kĩ no ahĩtũkwo nĩ mũgathĩ ũkorwo wĩ just coated na ti gold onoke ta kĩtanyoka haha ngothi yonokaga ũguo koguo maikaraga me free kana magekĩra quality nĩo magũraga gold na ti gũtonga tondũ no yo angĩkĩra ĩ wika kia mũico sensitivity ĩngĩ yao nĩ ngoro cia melancholy very sensitive no mũndĩti nake
mutwarane agagutiga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu nĩ wathimũrire mbere ya andũ kai kimũcambithia athiĩ ikare thĩ arikĩre ũhoro-inĩ ũcio arikĩre atigane nawe na ndĩrahota gũkwĩra kĩrĩa gĩatũmire tondũ nĩarona nake nĩ peti koguo nĩ arabiru no peti no ndangĩhota kũresist pettiness yake rĩu we nĩ muohora na ũguo na nĩ egũtũũra akwendete amu matitigaga kwenda nĩtwanyitana nĩ moĩ kũdeal na maũndũ na mũtwe na maũndũ na ngoro they are very powerful soul yao kana the mind nĩ ĩciragia mũno nĩ metagwo deep thinkers overthinkers nĩ meciragia mũno maũndũ na nĩ matuaga nĩ mahĩngĩcĩkaga mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ matuaga matua kuma meciria-inĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ maiguĩte monganĩrĩria na kangĩ ciĩtagwo facts nĩ kũrĩ indo igĩrĩ mũtũrĩre-inĩ nĩ kũrĩ fact na truth ngoro yao ĩgakorwo nĩ ĩramera atĩrĩrĩ ũũ nĩguo gũbatiĩ no meciria makauga andũ nĩ makauga ona andũ makanyona atĩa ngacoka njĩre andũ atĩa gũgaikara atĩa agatũa itua rĩrĩ na nĩ andũ makoraga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũirĩtu ena mwanake ũrĩa ngoro yake ĩmeltete ĩkayeyuka nĩyo yendete no ndarĩ kanyamu ndirĩ mũthomu indo iria ciĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma aciari a mũirĩtu ũyũ angĩtwara mũciĩ mwanake ũyũ ndarĩ no nĩwe ngoro yake yendete no hena ũngĩ haha woka ũraingĩra kategori ya maũndũ marĩa metĩkĩrĩkĩte gwitũ akoya ũyũ akahinyĩrĩria ngoro yake tene ndagatiga kwenda ũyũ ĩhĩ ũyũ nĩwe endete no ũyũ nĩwe acagũra kwĩna tofauti ya kwenda na gũcagũra eni ndanamũcagũra tondũ nĩamwendete no he indo iria araingĩrana na anja iria takenda kũũrio kũrĩa mũciĩ tondũ nĩ marĩ thĩna ũmwe major image kũrĩo nĩ very key ndangĩrogota matikoragwo atĩarogete mũndũ na gũkũga hana ithanwa andũ makauga atĩa methĩna mũno mwarĩ andũ mekuga nĩ mehinyagĩrĩria biũ nĩ mehũraga iboko nĩ meyambaga mũtharaba-inĩ na matitũraga maica mao maita maingĩ matũragĩra andũ arĩa angĩ to maikaraga maica ma gũkenia kĩrĩndĩ on the other side nĩ merankorĩ tũraria ũhoro wayo haha arakeneria kĩrĩndĩ rĩ makoragwo na gĩkabũ gĩtagwo expectation kĩigana ũguo o toguo ndĩrakua ndĩmũkenie na inyuĩ mũkue mũngenie agakora sanguini rĩ ekua tu tũgũthika atũrĩre biũ tũcoke tũrĩe ningĩ mũno twarĩkia gũgũthika koguo melancholy acamanĩtie na sanguine no akue tondũ we ara expect ũguo arakũnyita na kĩeha agakũmenyerera nawe taguo sanguine haha ũnyitĩrĩire na kĩeha aragera ho na makinya arangĩte athiĩte tondũ we areka ũrĩa arenda na ngoro na ũrĩa araigua sanguine athiaga na emotions endaga kĩrĩa arenda no ti kĩrĩa we ũrenda no ini no nĩ gatutura koguo rĩ melancholy nĩ ageraga ruo-inĩ rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ aya angĩ especially choleric melancholy rĩ ona kanua gake nĩ karĩ sensitivity ndangĩkwĩrania na nĩ wandalathia gokanegenia ũkagamba akirĩte ti tondũ ndangĩaria in fact angĩhĩtia hingũre kanua kwĩre ũguo araigua ndũngĩenda na tondũ nĩ sensitive nĩ elewaga mũndũ ũcio ũngĩ ndakamũturie koguo ironda cia nda WhatsApp group ĩmwe na melancholy ciĩranaga nĩ hĩndĩ tondũ aikaraga thĩinĩ wake akĩruga na maũndũ nĩ maya erugaga na mehia ma andũ na akeruga na mehia make eũragaga na mathĩna ma mehia ma andũ manjĩkire in fact rĩ andũ aya erĩ choleric na melancholy me mũtugo ũmwe hanaine no ciũria iria moragia nĩ tofauti choleric nĩ arigagwo atĩrĩrĩ kũrebire atĩa nĩkĩ kĩũria gĩa choleric gĩkoragwo gĩ why mbona wanyita mwĩra ũyũ ũregire kũrĩka nĩkĩ mũregire gũthiĩ kũrĩa ndaugire nĩkĩ ĩhĩ atĩ nĩ kũraugire mũtigere kũu mbura-inĩ kamũmbĩtwo na cumbĩ ĩyo nĩ choleric abarothi tondũ no mũkue mũtirĩ maurĩrwo tiga mũgĩthiĩ wĩra ũkari ũkanegena tondũ mũroria why nake melancholy oragia how ũngĩkire atĩa rĩu kĩrĩa kĩa melancholy gĩkoragwo atĩrĩrĩ ũngĩhota how do you do that who does that kĩu nĩ kĩrĩa kĩa melancholy anjĩ
ungihota atia kwariria mundu ungihikia atia mutumia to uyu andu marona atia na ndeke ngwire ciana cia melancholy atangera kwimenya kana atukanirio na one of the other ici ingi ciega thayo no aturie ciana ciake no kombo muru muno tondu me bica ya perfectionism koguo kasagwini akoleric inyuothe gikabu gia perfect ugu mutura mukururetio matu ndunaka homework ndunarorire nduneka atia tondu weri akirietaga bica yake arende tuike thiini wanyu andiko ao awira aharanaga nao nginya makarikania either muruti wa wira ore na maguru athie nene kigato mwana na maguru athie tonda kamufuta rani kole ndagi gufuta ego guturia njera ya ruo ona kihiko-ini ndagagutiga ndagagute ndagagutiga na ndagakuingata ore kwera kwate God is the same yesterday umuthi na rucio merani kole ni wocio akwanege na gatoni uceragirwo ni wira kiroko miaka 10 down the line nini nje mundu ucio mwana ndikumugweta ha tondu ndi mutite muno ari na muiretu andikite wira secretary phlegmatic huo phlegmatic no nginyoke kahora na agacererwo mundu ucio oragire ikombe akiuraga ngirathi akiuraga ginya computer ni marakara tondu hasira ya munyita nigua ategukua na mena niko ni hasira njiru muno tondu wigua ni kwirugerugaga na ndakwiraga koguo kitunguru kia hia fiori haria atuthukira ni ageka ngero uguo muthuri ucio mundu ucio oragire indo hakuhi ciothe wabici ithuĩ sangu isto keuragia atiriri ndagikinya handu etikire ugu niguo uyu ahana kana kwandikwo ti guciara na kimufute we ogokwira hau nginya gacenjia atondu gacenjia tugutura turwa aginya tene na tene acio nĩ ndĩraigua gatiriri maharanĩte mĩaka 10 kĩhiko-inĩ maroire ũndũ ũmwe ti maũndũ merĩ na matitigaga kũrũa haro oire mũigana wa haro akoma roite ngudi 10 mwaka wa mbere no cio cithiaga na mbere nginya mwaka wa 10 nothing changes mũndũ ũcio agakĩgera ruo-inĩ na agakũgeria ruo-inĩ tondu agakũreka ũthiĩ na ndagakũrekia we mwenyewe na ndũgahota kũgarũrũka tondu kiu ahuranaga nakio ni kiria arikio we likiori korwo nake nyumba gwika atia ati ndo gwika muthome na likio njuraga njugaga baruthi kihiko ni tutie guingira kuona list ya ndigikwo ndigika tondu uyu arauga ndungikwo uri no korora wahikira niguo ekaga best Did imagine atiriri mundu ni a divorce kana ni separate na sanguine acoko ya phlegmatic oi ndo muta gukua ndamya au na goko acoka extra na acoka akorwo ni choleric ai wa mbere agikacoka kumenya ni muthutukanio wa mihiriga ya anduri ekwa besi ene we na gathina na nginya muhiriga mwire we wina thina ukiwera mutumia mbere ugikura magego nake ni ungi urakururutukirio uragonyora ngingo kawina gathira kariku matiramenya atiriri energy yake ni weramugia na ici ndo igiri itirahota gutindika energy ino ta gutigire kuruta gutindika ng'ombe uguo na amitindika munanda na ngethitie gwe rugamitie maguru ndirathie mbere ndirathie thutha rugamite hwe handite maguru uguo niguo phlegmatic mahana unfortunately ni ngwirire ni hokeku muno ni huri githuri magathira meteketie ne otoka itu nini muhuro wa riwa methagira mehiugo magakora material koguo ri we ukiaria hau ukimuonithia uria egobatie ukatene na ndanakinya akuragia kiuria kimwe tau muire tu cekaga atiriri ndego cererwo fiu no nake hwaini ndukamurute wabici ngwirire haria manyita kurima ni wole mera matike koguo ikaraga kou akarikia nake uyu muthuri mndocire ari na choleric koguo nari na deadlines yaraigwa no nginya ndu urike tha ici uyu phlegmatic ri acerotwo ni amenda wira muingi auma nagu pending ni na ni aramenya atiriri haria ngwambia kurimira ngatiga ni kurikia wanda wa tha thita koguo ri phlegmatic akuaga wira atiriri na ni handu mabati ku understand na oi we ri athimirwo wira ifuti nio mathimagirwo mafuti na choleric mendaga kimuthenya wanyita riu tofauti choleric arenda kimuthenya atukure na mathaa
tondu moe go squeeze time na yo phlegmatic yo go spread time. Ifuti ole ya karegia bora ni tiga kuhika ndimera yakwa auga tuli meha nginya haria tiga nani kana karike thami ritatu we bora hakari garika nake korereki ri ni matha turathia tha 2 nginya tha 8 unjire korereki muthuri na phlegmatic mutumia ni maiganira deadline cia maundu harare gutura nyombe ni rioneka akiririri Audi na tulera. Thank you. Ndigocokera kabaringi very perfect example. Oh my god, Audi na tulera eno erathi heya eno atura ya bataka ri nio wega baga yo ni phlegmatic oma how ti hari atugani mahoya marabatara no ngai atuheire ogi no ta ukuwa agithomo ta giki tondu giki ni kiundu ya ku understand na nigetha mutige gutiganira riri akawe muthuri choleric mutumia aku ni phlegmatic tigana sanguine ni cenjagia ya kumwo ni ri guoya koguo no ihike to ni ri abilities ka kwisi sanguine guoya yendagia ya kumwo gakio ka yendagiria guoya ngikoni nyuma gukuthaya mwana ndagika 10 sanguine yendagiria guoya aikoni nyuma gukuthaya mwana ndagika 10 weke hoti kana koti ngai wewe ndakurutira thukuru icia ati ji mwana ndagika 10 ni haha studio koguo sanguine no ahotwo ni choleric yani 6:30 nyuma haja moro ine yo hakuina na kwani na tikwiri no ndogorire thimu acha hembo ndogorire ni nie ati oguo ndakurire oguo ndorira harata rasa ngatara hiuke ana ndiye ndore producer kana kuurire ati wiki nduguhokaga ni uranyita uria twigire. Thank you. Na nona gwe kumenya goko ugatuma ndige kurakara initially sanguine no ahiukira ugia atiriri tutiendete stress koguo kirago kauga atiriri ucio agikono nginya ngikinyi mathaa magurire kenjikara ndigana na program no ukeuria atiriri tuthia deep mundu ajia kwimenya ri na niho ndenda twaria muthiri mundu ajia kwimenya ri athiaga waria-ini akeuria atiriri ni mawathi uyu ndinaguo Grace no nginya ucererwo na ndungikiwa mathaa no hahorerwo thie tene ri hena umithio harire no wende guthukia hahorerwo thondeke ungithukio raguneka naki na ngikorwo mundu uyu urakwira uketene ni kuonania ena ability iguru yaku ena ohoti ena riri ni powerful mwena ucio wa time gugukira kotangifuata na ni ugwikora we mwenyewe ona yo giteithika koguo no nginya we uri atiriri correction no ndiraheo ni yake tondu na wandu matewe bauga atiriri he ni ndugutinda ukinjira wira aku no kunyonera mahitia na nigo ndingi maragia kwacha cio nini nani mahitia anyonagira na gapaki mirigo guo na gathie iyo itagwo capacity ate kumarira hiki ndari undu mwega wakwa twe uri atiriri okay o waragia nima to nima no kodere undu mwega waku tuno tugia atiriri karaje mwaka ni kairu nima ni kairu kati kairu so nikikira itomagirire giwa atiriri ona oge kairu yagiko niguo kari oyo wenda kone gekeru koguo ni wega kwiyuragia atiriri mundu uratuika ndu mwega onaga wakwa ri kaya gukorwo ni maundu maria maingi ni maria ndina mathina na mawathe na uguo wothe anegenaga ri niguo kana tiguo ari okanyomba agakora njarite oriri wega akauga ti mware asa dida tore twiharirie tuthii handu ngehi kaka njare turakura tha 2 gakondeketie maitha 1:45 akinegena acha koguo ni wega kwiyuria atiriri tiga kwamba kwihura githuri na kwiruyirira maita maingi twendete kuhura na kuruta ngudi muno tukinegenaga tukiugaga ni na raiti ciakwa icio raiti ciaku handu igarutwara hatari hega aborore na raiti cio ciongi na niho njugire atiriri korereki uyu ri atigana na sanguine akora mera phlegmatic ri abatie kurugama haha euria atiriri nie na nie hinya ria kwari rithiaga atia to no nginya menye no nginya twefundithie guikarania mithemba eno yothe andu tondu ririkana guti mundu mutugo omwe tukuheaga ritwa riu kuringana na meja yaku ukoragwo na ici ingi ciothe tunini ni kuri mundu ukoragwo na choleric na melancholy cirumaniriire ucio ni guteithagia tondu melancholy kuheaga perfection urikia wega na choleric igakuhe kwambia wega tondu melancholy ri no igana ni mareka hora tondu no ari siria muno ni fatie gwika o ni fatie guthie guku ni fatie ni ndu wa kahora kau ga kwegeria gwika maundu the right way na kwa gutengera ndakahitie njira ri choleric nayo i thiini wake ri ni muteithagia kuhika
koguo ndaceragirwo maundu make magathie wega marikite wega melancholic choleric rero nyita ndauga choleric melancholy ni kurania choleric ni nyingi gukira melancholy na choleric ino ni ramuteithia ku drive maundu na ihenya na melancholic choleric melancholy ni we iguru shida iguru ri ni ra suppress choleric koguo ni ekoraga akenda guthia gaikara thi akenda guthia gaikara tondu ni aramuikaria thi acio nio magia stress makana na ngwenda gokuma riu ukara indo rabatara tondu ukinyete murango-ini tio kire kia njokia choleric ri ni we ranegenera rumera ko thiini waku mararwa mari ri iki ketumire njage guthie hura ngundi hura ngundi no ungi understand ni urigeragia kwibara ukorotisha guke mugeni we no wakugiragia thie bas njukire ha maita maigana yani no nginya wethe kindu gia ku empty uhoro ucio koguo rikoraga atiriri baruthi wa thayo ri auma thie handu na nariganirwo ni kubook appointment na nariganirwo ta sanguini ni excitement ariganirwo ni kuikarirwo ni maundu maingi secretary wake oi eigagirirwo igenyo ni ndakwirire tondu choleric mahana atiriri me mutugo wa kuhura thimu matana cihura mahuraga thimu ta ithano na gucio nimo mahurire ahoraga thimu na meciria akera secretary andika appointment yako na wandike nenge yako no ni meciria ni ahura undu ngio koga humbira horo ucio pa koguo hakiri ciake ni ahuri no muthire thimu-ini murore ngaire ndungimuiguithia tondu wa mbere me urume agukuragira ritho uguo ugagia kama ndahuri ndakuhurire koguo ni nawe no urahenania ona we secretary to nginya ukigwe ndugakite mutu no umwire mdosi tuthie koro-ini turore gutire ndagutumire message email ndayo ikiire na kuria na kanua wewe wamejiria na meciria maku no aregire kwandika yes uguo afataraga mundu riri sharp uramurumirira tajira tiriri korere kinu wongethia gura ikorofia ani na irio ririkane ai ndima la ikorofia adinaria na negenere ni muragire kondikania neki ikorofia atia blame ni mutiorie ni jukio na ikorofia muragire konene muje kari orucio na menya rucio ri na ukiona ikorofia ri ureherwo kotangetera ajitie metagwo unpredictable behavior kwaje kurokorwo ri ukuruga gwa cabaci na ndingireka na ikorofia bas ucoke urirehe toni ri ukire tondu ndararehe tondu ira ni aranegenia ndanareherwo ona urehe we ndugeta gwiciria moragia kiuria kiu maita taigana gwigatuka moragia ndungihota gwiciria tondu meciragia nawe na magatua uguo moi ni uwi na niguo batie gwika na makeherera kai ugicoka gwikora we no gwiciragia ta melancholy laini-ini yaku ya perfect na kego eguthia na speed na we guthia na perfect yora rigwatiriri te kondo na ihenya tutigutiriha wega gutiriha gutiokwa we finishing yayo ti thaka na reke nguteithie ni wona migunda tuge uhorota migunda utite kwatia yards ugukuria mundu arimagina mahwa na kinaki choleric wake kwa gwikurime fiu no gutiko gwikuriko ni kurime ni kore kondo kurekererie choleric ndangirekererie tondu haria cireria kurima njagia kurima acoka agetu undu-ini ungi ukaingira agatiga athana kana ageciria ni athana kurikio unfinished projects icio cia cholerics mutingira ciria murikia mutirori ndambiririe mutingita kumenya ngwenda kurimwo kuthire ndoimira na kugaru mutigari thank you niyo iriki kiheo kiao kiria kinene muno yokanagira na mawathe maya mothe ni leadership cholerics ni leaders ti supervisors choleric ni guthia agatiga uga mwike no na akehera rucio akore maciaro eta muhandi wa muthabibũ atigiriire ni ahanda areterera maciaro ndatithia yoka kurimira choleric matirimagira matire time iyo nake phlegmatic riu ha andu maruthiragia wira wega atiriri choleric ciba mugunda anjiriria ina icembe ria mbere onia phlegmatic mugucimbaga o agatiga kwarika koguo choleric ingiandika phlegmatic nayo phlegmatic ihote kwibanga meciria-ini ati no nginya tutengere no marutithanie wira tondu wihoke kwa phlegmatic ni utumaga atigirwo aramate ni choleric haro yawe gutura kindu kimwe time hono me gutura maharanagira
Melancholy nao rĩ aingĩ ao nĩ eandĩki awapangwingwi tondũ nĩ rĩrĩ either kũrĩ andĩkwo rĩ maũndũ rĩa marekwo kuo ti perfect o moe maũndũ perfect ũndũ wothe ũbati kũrĩka wega rĩu ndũrĩ hĩndĩ arĩkĩra mũndũ ũcio wake amwĩre atĩrĩrĩ ndũngĩahakire rangi ũyũ haha ũngĩahakire ũyũ na tondũ ũcio ndangĩhota gũkira au iginoe matiĩ kũigino mahĩtia ngwĩrire no akũhũre mĩaka 10 nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe matiĩ kwĩra atĩrĩrĩ reke adjust njĩtĩkĩre moragio kĩũria kĩmwe how aje ugiko nĩ wagio gwa ndĩra mathia ũkakora mũndũ mũkawa anegenire nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ aingĩrie mũkawa mwĩ nake na ndoĩ arĩa memethaithia nĩa kai ũcio mwana kĩgia tuma ũcio arĩ chips nyingĩ ũguo nĩamenya nĩ ndigwe nginya mũnoru na nginya nĩongerera sausage wewe ha atasanguini to we don't mind people's business urari gwatirĩrĩ ngai no twarie ũndũ tũkonie ũyũ arĩirwo nĩ ndarĩ irio ciene gũkũtindĩrĩra ndeto itamũkonie atĩ ũrarakara tondũ wĩ melancholy na wĩrutĩire na ngoro yaku yothe ũrenda gũthiĩ kwa mũtumia ũgake nyũmba tondũ kanyũmba karĩa kehoti kega nĩ weciria gwa kanyũmba njega wakora ũrĩa mũciari nake arĩ ngoma ari gwatirĩrĩ wauma na kona itikũge ũrakarire nĩ nyũmba ya ciari ene waigua to kũgũrũka na ndĩraheo kanya tondũ kũrĩa kuo wathiĩ rĩ marĩ kwa Eric metĩkĩtie nĩ gwakwa na ũguo nĩguo kũrĩ ndio woka gwĩka atĩa ũcio ndũ no ũtũme atũre arakarire mũtumia twerire mamu wanyu nĩ ndĩrenda gwaka kwanyu no ndaigua kone sanguine twake mami asa ndũrenda sawa tũbina mbere na mũtũrĩre na ũgetũrĩra na thayũ ithuĩ wana tũgĩtũra mĩaka mĩingĩ tũtirĩ stress tũthimaga handũ ũguo ta ndia tuona au ya hariku tugatiga tugatindika tugakora roho wa gutiga gutiga na kwehera nĩ kwambia ũngĩ ta tararĩ na weterera ngakuhe cio ugakora ndire na cio tondu nĩ ciathirire no melancholy cigaga ha ngoro-inĩ ũngĩhikĩra mũtumia ũngĩhikia mũtumia warĩ mũhiku melancholy kana ũhikĩre mũthuri melancholy wahikĩtie mũtumia maita marĩa maingĩ nĩ ũrĩcokagia ciũria cia mũtumia ũcio wathiĩ amũrĩ kaigo ka ngoro kaihũrire horo ũcio atĩa ũguo arĩikaraga ũgeka kaũndũ ga kwĩra ũguo nĩguo atumia muonire mũnjigage ũkarigwo nĩ arĩ kũwĩ nao na ndĩrika aririkana 60 no ndio ũguo mathĩna makũrũ eni manya gũthiĩ na 16 mĩthiru no ũguo anjĩkire ũgakirĩrwo wiki icio tondũ nyagũthiĩ tiwe rĩu no gwekire rĩu ene mwatuire itua mũmũherithi nyagũthiĩ no gwekire na no aokire kiroko adecide kũrĩra ni nari kũrĩra akũrĩrĩre agũthũkerie mudi we ũgatesekai tondũ rĩu ũria atĩrĩ nĩkĩ ndĩrekire hwaĩ he ũndũ njĩkire ũtukũ nĩkĩ njĩkire kana ndotire hihi ndauga nĩ reke thĩnĩke harĩa akarĩria tondũ nĩagakwarĩria titha icio kwaje matiendaga gũtindĩrĩrwo mendaga atĩrĩrĩ melancholy ũikare hau ũkirĩte ndũgathi kũndũ kĩatehere timuhe space nĩ wonanie concern solidarity nĩ gũikara haha handũ gatinde ũgĩthumbũra na ciũria ũreke ndĩre maithori makwa ũreke njikare na mood ciakwa nginya ndĩrikava harĩa ngari kabe nĩho ngakwĩra atĩrĩrĩ ndĩstara ndĩthirire mami nĩnjigĩrire kĩgenyo when it's too late nĩ kũgĩra ndagĩra ndeto cia 20 years ago ndarehe haha na ciathũkia mudi wakwa we nawe wikaire hau ũreciria atĩrĩ nĩkĩ ũnjĩkire gũtirĩ nginya kwambia gwĩthikĩra rona maita maingĩ melancholy wona afura rĩ reke agakwĩra ugire sorry hau akwĩrĩra tiga kũmũria amwe no kotio nĩ so wewe wakuire nĩ mũthike atoka bikomwera sorry ya maũndũ na njira na arigwo niki ũmuongerere kĩronda thank you kwaja arakare biũ tondũ nĩrona nginya ũranda gũthondeka nini ndagũtuĩrĩra wenda gũthondeka nini yani ndikarĩra gĩtaka chain kau mũgathigithana ũgakinya handũ ũkahũma ũkaigua atĩrĩrĩ enough is enough andũ aingĩ matitiganaga nĩ maũndũ manene matiganaga nĩ tondũ tũngĩthirĩra haha personality-inĩ ici kwa andũ no macithome na macimenye na macige ũrĩa cibatiĩ kũigwo phlegmatic rĩ tugire nĩ andũ a commitment na maingĩra ũndũ-inĩ nĩ marĩkia the only thing nĩ mariganagĩrwo mũno tondũ mũngĩthiĩ ka shopping sanguine rĩ agũra akĩrĩona ona rĩngĩ kĩrĩa ũthiĩte kũgũra
ndekũgũra akenio wow akagũra iki we akagũra iki hi ũguo Kora rĩngĩ nĩ marakatathiĩ kwandĩkĩte matiandĩkaga ona gĩkona kona karutaga gaikara areti arĩkia kũnina mbia nĩguo akĩririkana ngai na nyuma na list hatirĩ kĩndũ ndagũra kĩ haha karĩo nĩ nda kora rĩkire aingĩraga ũguo vua straight niĩ ngũkĩte kũgũra TV ona mũngĩrehe kĩna na muge kĩna offer nĩ cianyu nyuma na akarĩkia kauma na nĩ mathũire shopping mũno kodo cio no wĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ agũkore nĩ better na nĩo mekaga maita maingĩ online shopping gũthekia melancholy rĩ aya melancholy andĩkaga list na agathiĩ through ũguo mekoraga ina tiki icio tiki ya mbere na ĩgakanjwo haha na ĩgatikwo rĩngĩ ĩgakanjwo haha na tiki koguo ĩthiĩtwo mũcemanio wa thikũ ici ĩkĩroragwo agacoka agathiĩ akoya na magũraga quality if it's not quality it is not worth it makarĩkia fregi rĩ fregi mateki mathiaga makoya me easy ũguo matarĩ na ihenya magacoka makainũka makaririkana tũtinagũra kĩna no acoke shopping maita macio nĩkũrigane ũriganĩrwo koguo ũndũ o wothe nginya driving tũrũ Sanguini rĩ kĩndũ gĩothe njagio ũguo twathiĩ kũ tũrathiĩ ndeka cigana nĩ ũguo tũrĩ haha nĩ ndatwara nawe ko driver ngari wega mũrangĩkĩra ikinya harĩa ngaririkana nĩ bati gũkũhe story fulani ga slow down atwaragia tũkĩmũroraga gakĩkahora niĩ ũguo ngwambĩtie makĩhũgũraga thank you no anyita no anyita no igua tondũ nĩ arenda kuona expression yothe tondũ ũthiũ waku nĩ ũtũmaga njanja mũkenjarie makĩria koguo no nginya nguone ciendete maũndũ audio tũgũthiĩ tũwoca thĩinĩ wa gũthoma rĩ nĩ ũndũ wa aciari arĩa marerorera haha na ciana ciao rĩ Sanguini ti athomi nĩ athomu no ti athomi atakorwo IQ yake ĩ igũrũ anyitaga mwarimũ akĩaria ndũngĩmũiga thĩ na mabuku mathaa matatũ aca nĩ ũgũthoma ona nĩo matigaga mabuku cukuru akainũka ndenda stress na rũcio oka agacokia ciũria ciothe tondũ nao nĩ sharp nĩ manyitaga maũndũ na ihenya korerĩki rĩ no ĩthome no nĩ maũndũ marĩa conk korerĩki endaga akorwo ndĩrathomera haha rĩ ngorwo ngĩona umithio ũyũ wa haha ndĩrathoma na nĩ na ihenya ti mĩaka 10 ũndũ ũrathira melancholy rĩ nĩo mathiaga mabuku ta irio melancholy angĩnyita ngia ũguo njite gũthoma no agũthomere o make no na atarĩ mũgĩ IQ nĩ mahĩtũkaga tondũ nĩ moĩ kũrĩa ibuku nĩ moĩ kũikara ũndũ-inĩ na makaũtindĩrĩra na nĩ metigĩrĩte kwaga kũrĩkia ũrĩa mambirie melancholy nĩ metigĩrĩte korerĩki na Sanguini matimakaga manjagia magatigia kĩnuthu makarĩa mũgate magatigia nuthu ũguo no melancholy ona irio nĩ aninaga thani no arĩe akĩigua ategũkua nĩ kũhũna akahĩtie atigie irio thani ahĩti kabatu anine tondũ nĩ ũru mũno gũtigia irio koguo melancholy nĩ mathomaga tondũ nĩ moĩ gũfocus na gũconcentrate another thing wega wao maũndũ mao mothe makoragwo me mbica na nĩkĩo ndakwĩra nĩ arĩragio nĩ kaũndũ gekirwo class 3 tondũ gokaga ge fresh onaga nyina amũkũrĩire maitho akĩmwĩkĩra ũguo amwĩkĩre kana ũguo amwĩrire thaa icio ũguo nĩ moĩ kũrehe ira ũmũthĩ na nginya nĩ marotaga mũno maũndũ ma rũciũ no ũkore melancholy excited akenete wamũria nĩkĩ akwĩre nĩ kũringana ũrĩa ngũthiĩ Rũraya next week koguo athiĩ rũciũ ona mbica yaruo amĩrehe haya yatuĩka real ya mũcanjamũra unfortunately gĩkeno gĩkĩ gĩthiaga kahinda kanini tondũ nĩ acoka akaririkana ona tiguo tondũ ndathiĩte Rũraya rũu ekwĩonete ti rwarĩ koguo haro nyingĩ cia melancholy nĩ cia mbica iria aikaraga akĩonangaga they are very nĩ imagerio mũno tondũ maũndũ ma mothe mokaga na image ona agĩthoma tondũ mwarimũ akĩaria harĩa mbere onaga mbica ya kĩu arerwo akona mbica na ĩga create emotion fulani thĩinĩ wake emotions cia melancholy rĩ cikoragwo ciĩ thĩinĩ cia Sanguini ikoragwo ciĩ nja ĩyo no tofauti yao they are both very emotional by the way melancholies are very emotional no emotions ciao cikaraga na thĩinĩ na nĩ marĩ maruo maingĩ gũkĩra ikeno to maikaraga makĩũragia ciũria how gũthire atĩa
niki no we ugire no nginya kungithire uguo na matire anja ya excuse mati excuse aga maundu matuagira maundu cira memao ka memene turanyitana agikondu umuthi muthuri menankori agihora mutumia wake atigagwo agicirithia otangirwaga etinagagia na kahiu excuse aga ihenya undu ekunjikite nikigatuma njiki uguo no nikigitumire njiki uguo agaturwo ni ngoro atindo ni stress na niwe we uruire ndahana korereki eraga niwe unjogothire ekwenda ganjike atia bati kuhurwo ngundi ni ambia kehere pole nie pole ndire ndingikona ngundi yako muguthana pole yako muhe ni mwe kivi yake na kehera na akona thayo no nduci na yuka hwaini onda atua ni guru yes ona ari gwatre no tori ndu-ini umwe wenda wambere kuhurwo ico itu ndahuritwo amitu ndahuragwo na sita ndahuritwo we niwe uguo arigagwo what's the big deal na kemera nko ria koragwo agitwira cira ruma no nginya ingikire uguo ani ethaga nginya approval si andu ari angi uguo ni ikaraga kenda kuigua atiriri andu ari angi marauga atia uguo no akuhure thiwa kurete bi ndahura mutumia wakwa no ngandahitia Kaka ndeka uru tondu menyeri egwikite ona ekire ona last year agikona na agutaririo ucio ngotaraga bara akora korerikie kamwira we mucerere ko ni muthe wa muhura abati kumuhura ira ucio kono wako wali na ngire kwao yes cie tono amwira ngo he undu aigua ni time wa waste warikiria kori mugachocha no kamwira he agakena uguo dina hetia ni wega atire kwa no anga ni ndahitia aja ciao ikoragwo nao acio tendera matarago ni endi muno guthikiriria mataro no matimoyaga itua ria muico rikoragwo na wenyewe tondu kuringana nao nio perfect ukira ari angi othe ndiramona haya uri tareke tucoke bara sawa Saguini ugire ni kwihugura yukaga kihuguraga korere kinake twakwa mucerere maita maingi agioka traffic ine ni wona makigera kuria hugururo-ini one meteketie dunia isimame tushuke ndenie ndikuru ndirathie na mubatie kumenya uguo koguo kuhana ta murekira jamu ni mumaga ngari ni makuga ni wawe ndeteketie no gamugire ni borithi uguo ikarage bangite ne fangaga na mathaa mene na ndako sorry aiya okay ha atere gucererwo ndagika 10 amuhea gitumi gia kiria gituma acererwo tondu hari were gitumi genuine which is true makona maundu back to back koguo akona atiriri nie ndire hindi ingituika ndigutwikania ngari ni ici ithatu tondi ngari cia bata na yakwa ni agahuru baro ngugera okuo ninyi wabatara kumenya ndathi kundu kwa bata muno in short inyo gutie kundu kwa bata mogothiaga makonio everybody else ni haku na ni machallengeagwo baruthi ungihitio muguthe na sense ati hiyo gutere menye ndi mucerere umwire na ona ni ndi mucerere ekuja kugwa kona fact oguo we uikaranagia na koreri kugecia ni mundu murigito utangiaririka maguthagwo na facts magacokia murerani tondu ni meteketie muno maundu ma oma matire ungumania wate eheaga ki ungimukora arugamite uguo no muonie ni mani akuhitiria ona konaga kwira sorry ni ukona ni ahehenjeka ko sorry no hage kwirwo tondu no hinya maticiri nyingi no ni ukuona ni ahehenjeka na no hage gukwira we athia kere ucio ngira ni mani guhitithie mundu ucio no wende gukwira no urorage thura ni mahehenjekaga koguo ri farari korereki ni kuruga marugaga na makoma maria cere hindi ciothe koguo speed is their thing kwira gothe cholerics are demons in speed ni daimono cia ihenya phlegmatic yogora kiria koragirwo honi ni gututanga highway athia kahora atire speed ire kwage jamuri aba gwikira ginya hard brake koguo yakura ri no ginya weso por hard brake de yeja agacoka ringi yako ni kurigana ni kwigura hugo to make up koguo haha to jamu ini asa jamu ne higo kire no honi ukwara igwa ni timu kagiria tondu matikona ihenya na ni metigirite pia mitino they don't get accidents they are very sensitive gari ciao maciendagia iguru biu irio njeru tanyitana meran korire athiaga atiriri
nĩ atwarithia ngari ega mũno no matirĩ speed matiendete speed makaricurĩtaga everything ndo ririkane thabarĩ ciao ũrĩa ndakũria last time ibangagwo mweri ũmwe mbere ũguo akohe kũndũ egũthiaga aikaraga thĩ ageka mathabu ndĩragera Thika Road jamu ya Jagiarĩ agoka Google-inĩ nĩo mena to Google mũno akarora jamu yanjia thaa cigana nginya thaa cigana akamenya niĩ nguma yathira kana nyume tanambia ugo mutikahingĩcana ndũkageri kũmũhĩka bara tondũ nake ndegũkwĩrĩtio cererwo mind your business nena nĩkorĩa thiaga ũrĩa no akwĩragwo ũngiumire tene na kinyaga ndagĩka 10 mbere na agakũra ndagĩka 10 mbere koguo nake ihenya koguo makũraga 5 kana ũmũkoraga bara thaa 4 yes especially Thika Road to niwe wakũra 6 yes no nĩgĩrwo nĩ jam na ndekwenda nĩ moĩ kwĩbanga properly rĩu athũra rĩrĩ melancholy no rĩ ĩkarĩrwo nĩ choleric tondũ choleric no ĩrĩ mwĩkaga iũndũ cia gũtũma ekore nyahĩngĩcire maũndũ na no nginya ethe mũndũ angĩharũkia hau ithenya rĩu melancholy ũcio nĩ wabanga bagi ciake ũtukũ ĩni ira mũthenya agĩthiĩ rũciũ mũthenya ũtukũ nĩ asangwini tũtikomaga tũtingĩkoma tondũ last week tũrabatie gũkorwo tũgĩbanga ũrĩa wothe tũgerekire wiki ng'ima tũgĩkaga ũtukũ koguo ũtukũ nĩguo realize ndiĩ nda ya magego yes agecirio ĩrĩa ĩrahũthĩka nyũmba exactly rũcinĩ yakona anja rũcinĩ mũgakora gũtimĩrĩ nĩ mũkamenya mũgeka mamũgũrĩra thimũ rĩu niĩ ndinagũra niĩ ndinamenya gĩgĩkire atĩa nĩ kĩhĩire gũthiĩ na kwanza kora rekinĩ macokagio gũcagi nĩ uga oh my god by the way akipoleni na nĩaramenyaga ũrĩa areka Sangwini rĩ I don't think by mistake hatirĩ mistake nĩ kũrĩ andũ agũkĩra tene bado no yo ndĩrĩ personality-inĩ kĩndũ twĩtaga nĩngakwĩra hĩndĩ ĩngĩ I don't want to mistake ndĩrenda kũhũthĩra the wrong word it's not in the person although temperament nĩ icangagĩra bado ũhoro-inĩ ũcio tondũ nĩwamenya nĩ activity kũrĩ andũ morning risers magurumũkaga kĩroko na ndũrĩ ndũngĩka agegũkĩra nake ciakinya 10 harĩa akanjia gũthima o kahora na nĩ nachoro andũ acio mendaga kũheo mawĩra ma kĩroko na kwĩhokerwo involvement cia kĩroko na nĩ kũrĩ angĩ nao mokĩraga hwaĩ-inĩ rũcinĩ atindaga ũguo ndindimĩte no gũgĩkinya gĩthaa gĩa thaa 10 ũguo akanjia gũtuĩka active no andũ aingĩ matikoragwo meũĩ andũ aingĩ meũragaga na mawĩra ma kĩroko no nĩ ahwaĩ-inĩ nĩgetha acindane na ũrĩa thĩ yũmbĩtwo tondũ gũkĩragwo rũcinĩ nĩguo kĩroko andũ mokĩre mathiĩ makamagajenge inchi we nawe nĩ wĩnjengaga inchi yako jioni wĩmenye maũndũ maku marĩa ma bata maigage mũhohio ũkamahingia hwaĩ-inĩ nawe mwandĩkani rĩ menyaga ũrandĩka ũ kũrĩ andũ active afternoon na kũrĩ andũ active morning hours menya harĩa waikia mũndũ shift kũrĩ mahũta matingĩruta wĩra ĩni na kũrĩ angĩ mathimĩkaga biũ nĩ kũhũta o ũguo wauga tondũ irio nĩ cima drivaga koguo nĩ kwani atĩrĩrĩ nĩ mahũthĩraga energy nyingĩ mũno cukari ũkagwa kũrĩ angĩ nao angĩrĩa nĩ athima na ũndĩ moĩ nĩwanyita kũrĩ angĩ angĩrĩa nĩ athima muime irio biũ awĩra ũrutwo tondũ harĩa arĩkia nĩ twaumanwo kwa hĩrĩ-inĩ rĩu wahota gũtoro ũharanaga na andũ na nĩ kwaga kũma-understand nature yao mĩtugo ĩno nĩyo tu tũmbĩtwo nayo na noyo ĩtũtuaga kĩrĩa tũrĩ niĩ ndĩ grace nĩ ũndũ wa ũguo na purpose yakwa nĩ kwaria itangĩrĩ Sangwini ndingĩaragia ũguo njaragia njaragia kũndũ kũingĩ mũno ndĩ mwaria biũ niĩ no warie mathaa maingĩ mũthenya andũ noge nĩtarũ itekera mĩaka mathaa makwa nĩ mathirire nĩ magweta mathaa ndaririka tirĩ haraihu mũno koguo ini cotire rĩu atĩrĩrĩ wĩmenye na ũmenye ũcio ũngĩ makĩria mũno amba wĩmenye nĩ tũrateng'era tũrĩa njokete kũgĩa na feedback andũ makanjĩra ndĩamenya kĩng'ania witũ hana nĩ kĩng'ania witũ ngamũria ng'ania wanyu we tondũ maita maingĩ gĩthomo gĩa temperament gĩtũmaga one mũndũ ũcio ũngĩ rĩu kuona Ngai nĩkĩo ng'ania kagona nĩkĩo ng'ania kagona ũkamba ũkeriganĩrwo tafadhali gĩthomo gĩkĩ kĩoye ũkĩhĩmbĩrie gĩ gĩaku nĩgetha kĩabe gĩgũteithie na gĩagũteithie nĩ ũkũhota gũteithia andũ aya kana kũmona tareke njũrie kĩũria bandi na ndagĩrĩ kũrora na dimension ciothe nĩ tondũ umĩte family ya ũtungatĩri na no nyende to define ũtungatĩri na temperament yes tondũ no ko wahingirwo nĩ mũhunjia arĩtie ta ikonia harĩa tarĩ hau ngĩnyonire kanya video nguonaga acamũrĩtwo rũhĩ rũkuva
tiga ni kuonete karathiruka nduri konete riu ri no he uteguko ni kuma ani hokorie ndakwira yes ani hokorie ndakwira atiriri ona thiini wa kanitha-ini ri kana witikio-ini ri ugukora andu ungiatuirirwo cira no ngionaga utari we muraika na ungihitia pastor wanyu ko ni we muraika uria tuanagira cira we ni wathira ni kuri kanitha ugukora atiriri freedom iria iko no wike uria ungienda nobody cares coka thutha hanini ugukora sanguini pastor sanguini turoraga mundu tukamenya wendaga guikara ikara uguo na we wendaga nguo nguhi ikira ya kwendaga nawe kuruta nyondo ciothe nja business yaku we na we wendaga guikara ukakanira mucerere sawa twenda kuruta muhothi fine ucio ni ketha muhunjia sanguini ini akoragwo sawa na andu othe na kuo gutire mawatho muikara gore mukwenda koguo kuri mundu ni kapesa yake thira ne sawa no ririkane sanguini ndu wakihoge kia kugucia ndu akanyanga na gugu no gikora kanitha wena choleric kanitha ucio ni ugwakwo miako kwe project nyingi muno tondu acio ni action oriented no mage kuhoya muno because not emotional ririkane mahoya ni mari na part ya emotion in it apart from faith ona emotion ando igera igora ati ni mathithie mahoya-ini muno ri tika imendete ni emotional cia makoma magifemberetha ugo kora korere kiuga atiri twina mahoya mandi atukahoya ithaa rimwe andu makarigwo ithaa muthenya wothe ithaa rimwe tu to twarikia kuhe tukauma hau tukone atumia andi gwakuna tuke tukone ciana cia ngoria ikuna tuke tuthie children's home o moe actions moe gukira na gwika no ti tutinde undu-ini umwe phlegmatic nake angenegerwo kanitha atongorie ekumuturia kindu-ini kiu nio mahinguraga prayer centers because focus is prayer undu wothe wao ni mahoya ungira korere kihingure prayer center ni mwahitania tondu we twarikia kuhoya tukira twibarabarie tugekira gubatie ni gwikwo menani kori nake wamurehe prayer center egutura twiriria andu cira ogoka ku mahoya gakwira mwana wa ithe witu ni ndakomire na fulani gikara betithi murarikia ni gutahika aratahika arakwira we thie ngai akuiguira thani ukuhonokia no ndirona uguo amba akura ukira uria gukite ni twanyitana na mutige kugweta hunje nyui kama uganda Tanzania Jacqueline no igwa we nimeona pastor Swenzo hapo kwa sagu we muthiga gwete haha mundu one hake na akire thani ena mama kanwa ndarega kuga I action oriented and that's your project we pastor yake makeigwa atawa matoi ngai to mathira to eka maundu mau please otora turugo horo wa meci mundu ikare haria he hake ona kanitha-ini ikara haria he haku ngai agwitire na mwito kuringana na personality iria akuheire actually ngai akuheire personality kuringana na mwito uria gwikite tondu tukategia na purpose tugacoka tugoka personality purpose niyo yambagia nigethe ka define personality yaku yoka kuringana na purpose uguo uheagwo icembe kuringana na wira uria watumwo karute ako watumwo gucimba ukaneo itagwatia haru ni gwitagwo icembe kira kinene murao ngora bedina kwanyu ikina ngofu wenda na rima akorwo wathie kurimira waru kana yothe ici assignment yaku ya maisha ni iriku nigetha tumenye atiriri assignment yo yaheirwo ki ta icembe na nirio temperament irio rihuthiraga mundu wothe ubitwo melancholy mawira mao ni moikaine nio managers tondu ni mahotaga kuiga maundu perfectionism-ini nao cholerics neo leaders maikagia maundu magatigira manager akimanage nake sanguine akauma ageka sales and marketing ni undu wa kanua kunyoroka hyper yes ni undu wa kanua kunyoroka koguo ri wimenye ikara haria he haku gutire mundu mwega gukira uri ungi na gutire mundu muru gukira uri ungi urabatara guthima mohoti maku na mawathe maku uhotomie mayogerie kumahura no gerie gucocera maya wira waku wa muhuro wa riwa ukuingira no ria wagirire we nayo hikite kuri hikite no athikirio igwa ta muguthanaga muno
wira waku ti ume uthie ni muikare muthomane na mumenyane nigetha muharukane pole pole amu gutiagite maundu meri muteithanagia kana matatu ahaha ahotaga nawe ukaremwo niho aguteithagiria nawe haha aremagirwo nawe ukahota ukamuteithia kogwo kono muhote ku analyze mumenye haria muhitanagiria ni agikonyo na gagikombe ke metha iguru na gaigwa hatie na thina nake uyu ungi ona gikombe metha ini akarakara tufati korora gifatie gikombe gifatie gukoroha twi hamwe agikorwo tukiraga twiharirie uyu akahiukirwo akandiga nifatie kwiyuria atiriri tufatie gutherero kana guthi tene kogwo handu ha kuharana ragai riri ha tuhitanagiria ri hafatie gukorwo atia agikorwo we niwe wina uhuthu ongerera gia ukinyire oyo wina uhoti mutwarane nawe tono niwe wina uhoti tiga kuraga oyo wina uhuthu onake ni kuri kuria agutiragirira wina muhuthu munyite guoko mwambatie mutwarane mwirevo imwe. What about men which don't care for the kids and give priority to side chicks? Acio nao nia. Hau hati andu makira personality ini. Ehe. Hiyo no mitu. Oti personality. No njuri atiriri. Kuri andu kora matiatana kwa mecii. No niigua na guku nja no mutana. Ni kuri muhiriga wa andu. Ni kuri andu kiria kiu ni kiega. Ni kuri andu mean throughout. Dai kugurira ginya cai ona wendo wake ndangikuhe. Kogwo ti guthinga nikiona mutumia umwe ni mini egati ena wendo wakuheana ndari kindu angiheona naki kuri andu atana magathira au sambacaga nginya na guku nja wendo ona kageragia gwi contain ya karemo yutana andu aria active makome active miena yothe phlegmatic ona wendo-ini makoma rio phlegmatic wona gukuringana wina no ko wendaga muture mutengeranĩtie na muthuri waku kuithanĩra ciana na gukubara na ningĩ nĩ melancholy airigago what will people do melancholy wendo wao ni wa nyumba murango twacomoka haria mundu athie na njĩra ciake tondu andu mekuga ati koguo melancholy no ukore riri no nake haria muri inyueri metagwo silent lovers secret akwendaga no agwikire maundu maingi muno no magutho ni frame akahura ironi no wendaga mathie na ngari na mutumia wake no yungi nake endaga kaha mutumia mugurire yake nigetha macomoka nyumba magathie mundu na njira ciake tariu melancholy ni endete wendo they are very emotional ria gwirire ndai na thina gutwarana na mutumia ona gutindania na mutumia na guikarania matire no ikonaga choleric thiini wake choleric ri matinde mendete space maigua ta mahari tuhirwo na ndai na thina nawe in fact andu aige choleric aingi ni hokeku muno matikona time ya murugarugo mendaga undu urathira kogwo muhiki na hau ni akumunogia hakiri no aitumia ingi meciragia cholerics mena ahiki nja ni ndu wa gukoma matekumatindirira cholerics metagwo workaholic makoma marefete ni wira everything else that is not work is irrelevant kogwo ciana mutumia agaguthie gicagi Dithemba na no tuthukume mbeca hindi yo Dithemba my friend iganirwo kana mume muthie mutigeni irute wira aingira na thimu nyumba akeragio ndangimire ngaturia biashara na ciana cio akomaria kama hutia mitogo kidogo na mutumia yako kimangoto ayetukira mutumia karigo really kwenye mutumia kwa melancholy ni warm ni moyo ufatie wige thimu thi umuhag na mwena uyu ungi na umukiss so muri wa that iyo ni melancholy umenye ndagakuria wabe uririkane ta sangu ine ukwira he no thimo akaruta kindu kiu melancholy akiraga na kioku mandanyendete aratira ku na hiki ndakona wira wakwa wele warikia na thimo kamote baby ukuigira na thimo ni yo ma baby akwehereire tene kogo korere kia yuka kurehe wendori akora melancholy ni heririe na melancholy akirehe akora korere kideharirie aito kalagira ko kutire kindu kihinya muturire ta ku understand personalities tondu icio ni cio andu temperament varothi ni cio mundu you are your temperament kiria giothe wiciragia kiria wikaga kiria wiguaga we kundu nikio we ni yumanaga na personality yaku we igari arengenio nawe ni unyirie mu ni wa ikaro nigetha njarie ta my sister
Sasa wira yake kwa akiwa Ngetha thina mbere ko ndarikia kwaria baruni. No ne jiguaga riri. No na gukurenga. Gukurenga ti kwega. Tondu kuria ndurengaga no riu we he point ingi kurenga ona riu ne thia kugo ndugecoka ngamba gukira. Waigua tarenda kwaria. Nanie ngaigo nenga ndu ko nyana njara. No ne kenjikaga uko woria ringi kiuria kaigua nja yere uri mwera ngamenya ndokiongerera ndeto icio ni ndamenya urenda kuria. Nguririe na ngucoke. Ima ngai kanua. No riwe nawe ni wemenyire. Ngai ni andeithirie tondi ari u. Taru ndagorithia kunyihanyihia riri mwiheanire wakwa kuri andu. Tondu twiheanaga ma. Umenye ithe wa mbere tutire githimi. Etogire tugia arata na ihenya. Na kahinda kau ndina murata ucio ri I can do as much as maundu maingi. Melancholy on the other hand ni tondu kwa gio melancholy na phlegmatic. Muno muthiri. Magwita kahoro uguo matingiranaga na andu na ihenya no nake muthenya uria agagutwikira murata ni ginya gikuo matirekagia ratao na ratao no mamahatu fiu na mamaturie no matigotaga kumarekia na makoragwo meroyo kuri arata ao igana kwa igana neo ni mari common na phlegmatic no tofauti ni riri melancholy ri akwenda ni wokwendaga phlegmatic ni wo mwendaga. Phlegmatic ni mendete. Ugo matigukoraga ni wo makoraga. Mendaga kwendwo. Mendaga kwendwo. Nayo melancholy ni kwiheana. Koguo ni teguraga wendo uria. Most of the time ni matwikaga hard tondu omokaga no guo maraigua na yo konera itini ukona hani handu ungihuthira ukahurio kamuhuthira. Na tondu akahota gugutiga egutura engombo yaku. Nija tene kinya we okenda kumutiga ati mungitisha mutigane kana umutige ona umuhurire uka neguka ni tundu we no akwendete afataraga mukoro mu afataraga tu muturio cokio mwite umwira ndi sorry na ndegukuohera no ni guka ndenda mbio nyite hau ujire mundu ucio maturo mari akoragwo na mongoro ona ndeci no nda me uragaga tondu menye ndohagira melancholy ma ndohagira ginya ke ndeohagira atuaga cira wa mehia mothe ginya ndagika ya muthia koguo ndanoka kuri we toni akuheire oka tondu ni etuire itua wi murata we ani ekomitire hau uguo maromagirira matua mao ona ko ni umwikite uru ti wega wa na nyera rimwe ngarara gona gaini ari gapat melancholy ona gutwika ni atuhagira ni wendo wake ogutura umuturagia hau wendo wake ni wega wake etutu ni kihiko ndukura mundu utegucaya muno aiko araherithio ni uyu macayaga muno tondu hagira matiohagira ugiaka hikite ne melancholy kana ukamihikira ona mwire sorry akwire ni sawa horo cio ni wathira ni kunina nina go horo no ti gukuohera kaundu gako kare kageni hari ogeka undu akagira gothe akaige haha nu turagoriga gwatiriri kaitika ngakiohero ri ndukoherwo no ni wendetwo ndukoherwo no we mwende haitu aria wendo atuire rimwe na akigania no gukuhera ndakuhagira ndakuhagira muthenya ona umwe unduga atiriri Grace kuelezea hizi vitu vizuri sana. She's a gifted sanguine. We thank God. Tigwa a gifted sanguine. Gifted sanguine. That's my purpose. Niye kana no nginya njarike gucereka ngorire wenda kugura kuriji maguti Kenya urehe gwenderie koguo sanguine ikona purpose mundu ucio ni akora successful thina wa mutu me understand me understand na twikaga undu ucio na ngoro thiru tondu withe tuhuthira moment ira iho tau ni thaicio ni gukona kwa ciana ciakwa itiuma nyumba kana ciuma ku ni ndi haha ni ikumenya uri igwika he atati mane microphone ni tumenya no ariuga ke undu ni dikani do excitement kaniki no makoma mega party ka sanguine cio tukihana tate uguo he mundu ane microphone ucio akarokerwo ni kiria ni DCI kana andu aria agutuhuka acio ni choleric kana sanguine ni athimi ciugo muno twaragia furu no twigicungi haha choleric iruikagia ruhiu ka mwe mbere mukiheragira uri kwenda kuherehere uri kwenda kunyita nyite ni hanyu iyo ni choleric na maita maige maragia ciugo ina ruo ciugo ndemanu ironkea enda gukue ni gugo gugaga choleric ri no magutinangia na ciugo sanguine no magwituire ona kimenyaga fiu cati ya kutithere tangikuye gukura na maikara na guku thutha gukerio o matienda kwaria no ni megukorwo hindi akurari mariho ni uramona
no matingĩaria o makoro makiriria opinion maita maingĩ nĩ melancholies phlegmatic na melancholy ririkana nĩ makorwo me introverts koguo meigagĩra na thĩinĩ melancholy rĩ akiraga agĩ criticize ai no nginya mangĩuga ũguo ai ũguo nĩguo mangĩkwaria ai no auma hau no arie na mũndũ ũrĩa ehokete na reke ndĩmwĩre no acio ndĩuga melancholy yakini menjuko ngai na macukaga anybody nginya ũcio mendete mũno in fact mahĩtia mamongĩka nĩ melancholy oke akũhende toĩ na ruo cio rĩendete ucoke comment na wana negatively we nĩwe watuĩka andũ melancholy arehaga endaga matũ wo thikĩrĩria akwa arauga ti mwega ũkire kana ũmwĩre nĩ mwega ũngĩmũ support rĩ kũmũ support nĩ kwega no ndũkongerere information no support auga ndarĩ mũtwe mwega ndarĩ mũtwe mwega tie kuongerera na hakiri ndarĩ haha nĩho kuoya athondeke kume andũ endete mũtumia wakwa koguo wekire haha akinya haha akinyia ndeto hau rũcio rĩ thikĩrĩria baruthi mũtikanĩte mũkiuga ũrĩa mũtumia ũcio mũnene mũru na mwa discuss ũhoro ũcio biũ na melancholy nĩ arĩa kũhingũkĩra ngoro acoka inũke eciria atĩrĩrĩ nĩ sawa nĩ megũthiĩ na mbere my friend ũcio ndũkanarehe ndeto icio nĩ thiru yaninire etereraga gũkora rĩrĩ na nina no ndegũciaria rĩngĩ itirĩ na cama kanua rĩngĩ koguo ũkoraga mũgĩtanagia na andũ atĩ na egũthiĩ ũge acokete kũnjambĩria mũtumia wakwa no nĩ wagũkoretie ndeto icio nĩ ũgĩcangĩra wongereire thing'a kiria kanua mũthikĩrĩrie nĩ matũ ekwendaga koguo rĩ mũcemanio ũcio ũkũragia rĩ melancholy rĩ akiraga akĩroraga mahĩtia phlegmatic akiraga agĩtĩkanagia na ũguo kũrĩ ona rĩuga niĩ ndĩ na ũhoro o ũrĩa mũrĩtua nda support ũhoro ũcio ndakona thĩna ũguo mauga nĩguo na mwamwĩra akanyita haha ũguo nĩguo mũronire kwagĩrĩire nginya ngakua na ũcio nĩwe wĩragwo ũũ ndamenyeka ũrĩa endaga ĩni nĩwe tondũ arora gwakoneka ta tarenda ũndũ no aneo kĩrĩa nĩ wakoya melancholy nao nĩo criticizers no nginya acongere haha ũtingĩthire ũguo no nginya kũngĩthire ona ũguo unfortunately mathaa maitũ nĩ mathira matirĩ ũhoro nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 20 koguo nyina gũtirĩ hangũtirĩ thabarĩra ĩno ũmũthĩ nĩ twathoma mũno we nĩ twaria mũrĩgĩ na hiwa ta ndĩ mũmũmũ nĩ twathoma mũno ndima tũmaĩ ngwĩciria he andũ makũrorire tarĩu ta ũcio ũtanaigĩrĩra maĩ haha rĩ tũkũmwĩta atĩ atĩ nĩoĩ nĩ akwaguo nĩ gwĩka guo rĩu tũkũringana na ũrĩa ekwenji hukumu angĩenji hukumu mũno nĩ melancholy no melancholy ndangĩenda kũigĩra maĩ melancholy amaigĩragĩra ira wona thaa inyanya no akoe choleric somehow mũno nĩ choleric na phlegmatic akorwo gũbangĩte kũigĩrĩra ona ningĩ nĩ tũigĩrĩre show acererwo acererwo nĩ kũrehe tondũ ngai kuma distract atĩa ngĩtigane namo agathiĩ namo nake ĩra nĩo maingĩrire tene hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maingĩrĩte thaa igĩrĩ na nuthu nake excuse rĩu twana tau niĩ kondĩ melancholy ndingĩuga mũthĩ nginya maonie manjĩtie kũmenyera barĩa baruthi nĩ anjĩtie kũmenya nginya matiheaga maĩ icio tirĩ cuguri na njoe mamaku na nyue no njũkĩre haha nduĩkanie kamera-inĩ njĩkĩre maĩ we don't care we live easy free life na gũtirĩ ũndũ tũrambũrere anyway gatũrĩkĩria hau tũhe namba nĩgetha tũtirihe mũndũ ũngĩenda kũaria na Grace Destiny ona tĩ njaguo nĩ kũmwarĩria namba yakwa ndũmĩoĩ nĩ eyugĩre we mwenyewe ũrĩa ekaga gĩtagwo Grace Destiny no ũngore YouTube no ũngore Facebook na reke ndĩmwĩre YouTube yakwa ti active mũno no ũngĩtaipa Grace Destiny nĩ ũgũkora ndeto ciakwa ciĩko ene tũrĩwe no gũcikora gũkwaga nako nĩ kũingĩ na ngwĩciria kwĩĩtĩkĩra nĩ kwega baruthi tondũ akorire atĩrĩrĩ andũ aingĩ makiuga Grace kũria YouTube yaku ngakora ndĩreka nĩguo ndĩrakena reke ingũrie acanguni ka ũrĩa arakena kwĩhinyĩrĩria tondũ andũ othe nĩguo mareka no naingĩra no ekũriganĩrwo wacoka kũmũririkana ndũ ũrekĩra kĩndũ no ũnjĩte gwaku ngũka ihenya tu ũngoraga kũndũ kũigana nĩ kũrĩa guothe ũngoraga koguo tigana na maũndũ maingĩ etha Grace Destiny ũcoke ũhũrĩre thimũ na he andũ maranjũragia thimũ makanjũria Grace nĩ wĩkaga
counseling thimo-ini my friend kuma covid yoka yatubundithirie twekagira kundu guothe koguo ndukamake kuri ori thini wa itagote nyamo ino thino ya ngai urira thimo bora tubangane nayo mathaa tumenye ni tukuonana ni 0724 537 530 0724 537 530 Instagram, Facebook, no Grace Destiny. Mo no mama leto ma. All right. Kodota iragira no TikTok. TikTok de kuna ndio ndojikaga. Dia fatara manager wa kire wa social media. The manager. Be manager yourself. Wewe wakora ile kile yani haras. That is now correct speaking. Todo kuria kaya gatrere. Why? Ari woneke. Ari gamwera. Take life easy. Dige hota. Guy. You are joking. Auto is here. Manage it yourself. How? Manage one key. You desangu indigidi. Tell no manage go live go click go live. E ko ririkana kwa wika. Na ndina gukugeri. No horo zothe ndari na gukuri ingi utwarire live. Hey, anyway, modogo to Maxi Security Services. I will have to watch. Steve ajuririe telefone de igira la shiga. But I will have to watch it again because nimechanganyikiwa. Kule mundu alikuwa ungeona te kuoguo the. Tukabaka Steve hole na thimo ina thimo yako. Ugeoria what about people getting angry so fast and very petty issues. Leo unaona wena na beo ya Grace Destiny. Na producer dika no ambekira. Ndiramena. Na nitweka coaching, nitugutwaraga ka process, taru ngore Kenya benjugi oguo. Nitweka kindu gitagwo riri. Coaching ogo coach to ginya oke counseling counseling muno ndumoka na mathina for therapy mundu ringe na issue aragerera coaching no yabange ugia trade kuimenya na nyumete kuku karugendo ga gwitu nyumete ukio karehe hari ithuĩ tuko define atiriri nature egwikite atia niyo temperament na personality nature egwikite atia niguo twaririe hindi wengi uhoro wa kuria ukurire ni wa kuririe na maruta macio nigetha uhote kuimenya wi haha uriri ubati guthia atia na mbere. All right. Ufatie ikarani naye mwena watia. Ufatie ko expect ke, no ufatie ko expect ke. Koguo ni maundu maingi tungika, to nginya ukorwo wina thina njatha tukumenya tugukurutia. Okay. Good. Tugukinya hau na tukoma gwikiria. Nigetha producer akoe na mugeni ungi tumukaribishe. Ndekererie mundu gwitwo Grace Destiny. Niguo. Producer tabeto thie break. Tutware kuria hard school ungienda. No tutware kuria tunywe kahua. Na no kimaririkanie ko join tondu no wega gutwika mumemba ta mundu gwitwo na Fraser no atigire gutwika mumemba mwena Penny na Benjamin ndamuonaga mumemba guku Regina David wali memba Phyllis wali memba rudi ona no Joyce guku mumemba na hindi wake nigagweta amemba ari othe meguto join muthenya wa umuthi koguo break no turathi no wigire kuria hau handikitwo join o click join ucoke rumirire mitaratara no twike die hard Faruthi TV partner Faruthi TV lifetime member koguo abato ikilia ndokendekererie Grace Destiny we murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni gu subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagati-ini ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards. Faruthi TV wega umagana mushi we murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni gu subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagati-ini ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards. Faruthi TV wega umagana mushie ringi na ringi no iguaga kuhwererekera ukaigua gutiri undu urenda mahindi mena ruo mwiri ni wagire hinya ndukamakere amutwe na kihonia
twina instant coffee. Kahua gaka ka instant coffee gathondekaga mahindi, kuongerera mwiri hinya, kunina kunogerera, guthambia thakame na niho kweheria toxins, oro udumwe na gutigirira ngothi yaku ni nyoroku wega na ndukariganirwo nginya gukuhe toro mwega. Guthondeka kahua gaka ka instant coffee, oya mai maku me matheruku, ikira thiini wa gikombe, ikira kahua gaku na gacukari kanini tu. Na ndukariganirwo no wikire thiini wa iria kana cai wa iria, no nyue kahua gaka gaku niguo mwiri waku unogoke wega. Ugienda kahua gaka gagukinyire, tuhurire thimu 0722687519 niguo kahua gaka ukorwo kireherwo o handu hothe uri thiini wa bururi wa Kenya. Instant coffee ni kahua gakue. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra, nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Good, twacokereria na mgeni wako wa mwisho etagwo Jeremiah Kimani. Karibu sana. The one and only. The one and only Jeremiah Kimani. Jeremiah. How are you, Barũthi? I'm good. Ndi hinyagĩrĩria mũno. No nĩ ngora nĩ ndĩramenyera. Tondu Barũthi you don't have a choice. You have no choice. No tũgwĩta manĩtwa mangĩ marigwo icio nake no. You don't have any choice. Kohora? Niĩ ndĩ mwega biũ. Good to see you. Kuma rĩrĩgana. Niĩ ndĩ mwega mũno. That's good. Na mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV, thank you so much. Yes. Nĩ tondũ wa gũikara haha twĩroragĩra maũndũ marĩa mothe thiaga na mbere gũkĩona mũciĩ ũyũ. Nĩguo. Mũciĩ mwega mũno makĩria. Ndoka ũngĩona kũndũ kũracokwo rĩ? Yes. Ti kũũru. Nĩ kwega. Nĩ kũndũ kwega. Na ndagĩkĩra nginya nĩ ũkĩona destiny. Nĩguo. Yes. Yes. Ithuĩ twĩ sawa. Ona tũrarigwo nĩkĩ kai uma matu. Ndinathi matu. Ngĩcira no harĩa nacio barabara. In fact ndũraga ngona atĩrĩrĩ, twaragio ũhoro wa bũrũri, tukaria mathĩna marĩa marĩ kuo, bũrũri ndũrĩ na mbia, bũrũri niĩ ngari iria nyonete na iria ciahingĩrĩria nĩ iria njerũ nyingĩ. KDL, KDJ, DG, DH. Ndathire handũ hangĩ ũrĩa mũndũ rĩu nĩ ndĩragũceria maitho, ũngĩkorwo wĩna kaũndũ karakũgia meciria-inĩ rĩ, na igwe waikara thĩ kaũndũ kau nĩ ũreciria mũno rĩ, oya magũrũ thiĩ showroom ya ngari, tũkũũrio kũingĩra ona kũrurumia, thiĩ ũkaingĩra kwauga ngai iki nĩ ngari, ũkarurumia. Rĩu ndĩrathire handũ hamwe ndĩrakora ngari ya 15 million, anaka kari kanini we 15 million ni kĩndũ thutha wa thikũ igĩrĩ de jamu-inĩ rĩ, ngari ĩrĩa yarĩ mwena ũyũ rĩ nĩ ĩrĩ ya 15 million. Kũyũ hingo rĩo mũgeithie kuoga atĩrĩrĩ haja ũguo nĩ tondũ na niĩ ndaiguire tarĩ kĩũndũ nginya ngiuga ndĩkĩnyingĩrĩre hau njigĩrĩre ngari ya milioni icio nĩ 10 na cigana, na nĩ njikare hau njuge ndahũndonire ngari ya milioni 10 na cigana, no turacemania nayo bara injerũ ina mũndũ nginya gatĩa mũndũ ũcio view ona karigwo atĩrĩrĩ ukona atĩrĩrĩ ũkĩaria ũhoro wa mathĩna rĩ aragia ũhoro waku tukanoge bũrũri bũrũri wĩna mbia atiakuragura broti tiakuga andũ matiragura broti thaa ici mataragura we andũ nĩ maragura andũ mena indo we no ũtarĩ no ũramwathania atĩrĩrĩ niĩ he wanyita ni ndaugaga milioni 15 ngona atarĩ andũ ta mũndũ nginya ngarigwo atĩrĩrĩ mũndũ nĩ akona mũgũri
ini wanjeji ukakora kindu ukarigwa ati giki ni kona muguri nino ni 15 ejero gari reko latest KDL ejero KDL ukona mundu enayo kauga haya givinini itari nacio kotia kwa utire indo ndire uga ni hakwa kiumbere ni itari ati indo ciagite ni ngakenda indo ciagite ati indo igite goro icio ruga cina goro ri mundu ragura ta 10 ciake akairia kaigaria ugaruga cina goro timo tuogete goro kana mundu abange turori akabanga mitute 5 na ingi 5 10 na aragura ria ina goro tino ina raithi tutikeguri kiuria jenu ni kiega sukari mabezi kana sukari kiuria kiu no urie mundu akwire haha ri hendagio wa 95 hare hendagio wa 98 hare hangĩendagio o mundu ri ona gukiri mundu tamenya ati beturu no yongagirirwo basi turathie kugenje kiria 10,000 basi ihuria o uria turite kirite uga ihuria ndenda kumenya kana ni wanu icio makiri agaanza niaga ki turathie ihuria so o mundu ri ugawe haku aragi uhoro wa ni hakwa ri nini hold maica mandirikite nginya hariko no tige ugikiraga andu wikara na thina waku ntondu wera andu ri werera mundu wina cio na wamwira ri ekurira rwimbo ru euthie kiugaga itamenya guti kwega no ngorauga itamenya ti kwega no ni atiriri we no wetarona gwetari kwega hore ungi maundu marauga ti maundu mathukire ku itaendo wanjithio kanja atiriri kundu kugara kwa gutiri hindi kwa hari kwega ta hindio nani ndarora maundu hindio nani no na gwikega tondu o mundu ri ni ari hinda riake so hinda riaku riakinya ri ni ukaria cia guigua ria mundu igua otherwise na mundu akiuga utiragora broti akacia cia ikurukie asa gwina wici ko hatigana ucio rakwirwo uguo na ndari na ugituiria tigo ucio rari uguo ri ungituiria enda taito gwake ri ciaretereirie uguo no ne arakwira uguo nigetha ndukaya kumukira na kana umukinyire no anyita mundu ni akwira akaundu akere gukubandi tau he mundu kwira atiriri we wenda kugura matatu thaici na borithi kote ko mwisho yitagwo itogagia matereva no ina ithano bara ati utire ndefari kuhuragira akwiraga we ndimecikwa ati ndari yo 5,000 iria tuguthukumite nicio ndaneana ati ukero muthenya ucio gutiuma maheni o ucio rakwo uguo ri yana ngata murie na ngari cigana matatu ile cie barabara ukore nginya latest number enayo so andu mariragia andu ari angi no marakuririo uguo nigetha ndukamakinyire na ndukahane tao riu ri toka nigetha ndimere horwa Mali Safi Gardens. Mali Safi? Yes. Mali Safi no. Mali Safi ri Mali Safi Gardens ni kambuni ya wendi wa migunda. Yes. Na ni kambuni ina wigiririki wa gukorwo ikiandikithitio thiini wa guku bururi-ini. Yes. Na ituika ndona kwina no yandikithie guku bururi-ini no ukorwo hena kambuni ingi China. Ile totawe. Bururi we Wewe tu China no iguku. Bururi. Rĩu na kambuni no ri tukoretwo tukendia migunda na tukoretwo tukendia kuria mwena wa Matu. Matu nikuo tureta witaga Favor Gardens. Mugunda twetaga wa Favor Gardens ndu kuria kwina favor ya mwanya muno makiria. Yes. Na turakwenderia broti ya 50 by 100 na ciringi 200. Yes. Kana deposit ya ciringi 50 guthi na iguru icio ingi tukakwemeria 3 ugakorwo gikatia na tugacoka tugakunengera wakirikia ukirira mweko wa ukiamukira title yako. Very true. Broti cia andu wega muno makiria tondu waima Matu uraingira urami ugathio kinya handu hetagwo atia eke hare hetagwo Msingini ukaingira na moram ukaingira ndagika 6 actually hagikira urami ni ndagika inyiheri 3 nikuga turari horo wa kilomita about 3 kilometers. Yeah. Na kilomita itaragwo getara na guciita kilometers per hour ri itaragwo na ndagika imwe per kilometer. So it's actually 3 kilometers na 3 minutes. Na ndo kuria maju kuria America maciitaga miles. No mundu ari mwe no convert miles to kilometers. Ni uri convert na mita na kilometer icio ri niki parua
taru niye nuona fiti Onani awi. ne rutete wira wa printing no ndingethimire kindu in feet ndathimaga in meters tutukũranu fiti Ni na ndio sio onani sio higicaga fiti. Ni digiro na mundu ati eko ngona agambia uguo ngona andika 5.3 ngona agambia no ni ndona mafiga manamba mangi me haha ngarigwa hari ici ri arorere kunege ndira imagine tape etagwo fiti tanithia na fiti ira yaku no ndingithima in feet Ego gweri haria ni 3 kilometers which is equivalent to 3 minutes no ni ndu wa thaa ici to no ikigwa hena mora muri you spend 6 minutes mugudu ciwi handu hega muno no rigenire kanitha wa is it redeemed redeemed gospel Kakuta handu hahetukaga ngari nduthi andu kundu kuraikara andu kugu ni handu hega muno hakue kuigithia Ndego ne 50,000 deposit. Icio ingi uri hena mieri 3. Na turari horo wa thogora wa 200,000 na ni inclusive of title deed. Riu urakienda ati ungi mundu witu. Na kure ni kwega. Ni undu wa gukorwo ati no wigithie. Ifakite ke ngwire barothi. Abici ndithia gugucire kanyamu gaka wone atiriri. Andu marare ku. Yes. Mareka uthuthuria. Na meka uthuthuria hari andu mekumena kambuni. Yes. Urama hewira. Magakurimira. Makure matunda ma metoko ma pixie oranges masugwa tu twina ciama muno na kama karama ciringi 80 na nithio turari o thiko ici no nyita karuma 80 bob na makauga atiriri wina eka imwe ri ina matunda ina masugwa 270 yeah nona so ugeka ithabu ri ukona ni ukorwo ina tubeca ukaga mundu na thokoma 1.2 million eka mga kweke 1.2 oh yes wakari magwo yes no kauga koroti uguo ri mundu neigaga rucio rutio iyo no nyita na mundu ri angiga kabatari anyitaga ndege mburi ria hakuhi gicego no mundu anyitaga agakika atia agakendia so ni gukuringana na wewe ndi waku uri ungukorwo kienda so we kire gubatara gwika no kumenya atiriri we ni weigira tiri wiragwo tiri do guitha guthomaga thiini wa riri mundu maria maritwe ni Warren Buffett Warren Buffett ha mundu ageretie kwaria akauga atiriri maundu maria mangiguteithia thiini wa muture wagirwe kama thabu ri ni kindu kiria ungigura umuthi na gitingi depreciate ya kindu kiria wagirwe gukorwo gitengerera kindu kiria ungigura umuthi na gitingi depreciate haya hari na maundu mangi bakoretwo mari kuo barothi taru tungitwa kwaria uhoro wa igai igai ni kindu kimwe kia bata muno na mundu ni aroraga ringi kwao na no tawe ngikuria kwanyu ri uriroraga mucie kwanyu ri no uge kwanyu ni muhotete gukona no tonga kuringana na indo iria mwena mucie wakurira cio mucie kwanyu no kore gutire na indo icio mucie ni kiroje taire kugaya bas no enda ciana ciaku ri ni kenda gukugaya true or false so kindu kiragirwo gukorwo wina kio kia mbere nigetha ciana ciaku ikagea na kindu gia wakugaya ri ni mugunda tondu riria wagia na mugunda mundu ucio ni kuga atiriri no urime no wike kindu gitagwo wake nyumba guku ni kuraikarwo ni andu uririkane oguo ungiaka nyumba ya gukomborithia ni hakuhi na Masinga town ni hakuhi na Masinga boys na ni kundu very fertile kurakura indo ta njugu karanga njugu icingi cia tucita cia gikuyu no ciumaga kuu ndego jahi ciumaga kuu kundu kundi kwega muno by the way no wake Airbnb andu marenda kundu meguthi makehitha andu magaikara handu Airbnb ni kanyumba gathondeka wega kangiuka mundu agoka na family yake na akerugagira oro kuu ati we no atiri kindu kingiara batara no mune ni hane nyumba na riko erugagire umuni hagie 2,000 muthenya kana 3,000 muthenya kuringana na uria thogora waku na ni kuona ni athondeka mbeca mwisho wa mweri ugakoraga nyumba iyo ri ni yakwe 60,000 50,000 oguo kiuga no okay
no ni kamugunda wagurire ogwe ngiri magana maigana ngiri magana mere so within ta mwaka omwe gakora mbeca ciaku ni ciacokire na ugikora wikite maundu mangi manene muno makiria so ukatukwenderia kuria Marisafi Gardens na nigetha ugie na mweke mwega ona wa ukorwa ciana ciaku ni konaga he kindu wace guku ni gukoraga mithemba yothe ya greens wiraga he kundu twendagia na kuu ugakora mundu arimite nyanya matharu hoho watermelon mainabu twaciriagira mugunda ciothe kugwathi yaku kana ta uma thoko nginya tukaga mini ya kurugama kithimani kugura indo iria ciendagio hau tondu we woima nacio kuria we twira mugunda yani melon twa migutha gutha gugu kuga nengere no ugathie hei papai riri nengera riri andu no gucino maririkana hindi yo yes so uguo kugatiriri Baruthi arari uria kuri kiria ni nyorete na tondu arari uria onete na uria eoneire na maitho make na tikigathi na nzo ni ikura ku muno nzo cio njugu nzo ithu twicitaga njugu cia Gikuyu no na undi muno cikuraga muno ucio na ni korwo ci in fact akonde ta thaici ri itiragurika kuona gunia inu thaici ungiota kurima kundu kuu ukona mai urime wega proper tondu urimi ni mai na maita maingi tura advise andu mundu renda kurima you need a borehole tondu mai mangi matingo kuigana kurima ona dio ngire habia cigana tari tocio tondu aenjete borehole ri akenjete acoka ikira matangi iguru yani gwake kuhanaga green tondu enjete ginya marima akarithia thamaki koguo ni atwiraga thamaki ino ti weria na ti weria aja tori yako ndiro ginya thamaki koguo we wakinya nyumba abataraga umutu wow tondu ni ukuira greens ino ni thamaki nyanya umire na cio kuu gitonguru umire na kio kuu melon umire na kuo kuria mifafa the same koguo maundu mari mahuthu wow thank you kundu kuri kwendo kwa muno in fact urari horo cio ukingira haria kivandini ri mucicio ye hau ri tusome twazmanire na mwene hau uguo na tagwo Joyce Kasingu Joyce Kasingu ri ni wa hau ndamuona guku kwanja no eku nimemuona ugu na aranjiraga atiriri handu hau ri tondu kuku ni kuma gitubakirereirwo ri anjirire akorwo gwe kundu kwitiri munoru ni area yothe andina marito ria kindu na pronounce ure yagirire ndoguga Kasingu tari githweri Kasingu exactly ule Joyce Kasingu na bohe na baadhi muwe nigetha mundu kwenda buroti haha na ni handu mundu wigite wega biu anyway tigano haria Baruthi arari uria kuri 0798 008 one yakwa ungera no uke inbox 0798 008 kana 07 23 734 771 hiyo ni namba yakwa hiyo ni ukunyita wega na nigetha tugitwarithanie wega ni njui kaunde kaundu gego ngeri nani bari na Baruthi ni kuga ni tugutwara na karugendo kega na ona we ndukerira ni ugakenda muno makiria ndore tutwarite kuu ri ni andu ona na andu acio ni makenete na mundu egirire na kindu giake na nigwa ena kindu gia bata gutiri kindu giagata kuga atiriri ni ndigataito ni ndigatiri handu ati ona hindi akugituika ku ni gwatuika ni kwaga kiundu tondu menyete uthaithira ici thirikari ri gutirutereka na ninageria bas tukiha musigini nonire kwina nyumba ici irakwo ni cia thirikari cia thogora munini ni irakwo hau ndariga handu twaingirite na hindi athwahetetie njira tugakora andu maraka nyumba thaka muno cia individual yes uguo ni kuga atiriri kundu kuu guthii gukurite na njira nene na bado na hau uguo na hau rugu he andu hakoo na jeshi nimenya handu hakoo na jeshi riu he kundu kuingi moete migunda minene na maundu mena project nyingi muno cia jeshi igukorwo igithie na mbere mwena ucio so wigire gataito gaku ni kuga kundu ta kuu kureigwa kurathi uguo ri ni kundu kwega ngigwa andu marathi kimwe na matu ri ni kamenya ni kundu kwega ni kundu kwina umithio no tuke nayo mundu wa kwigwatira nigetha ugie na kindu gitagwo umithio ona yo kugaga ni uri kindu kuria matu toigana ciringi 200 50 by 100 in size na uruta deposit ya 50 ichingi uri hena ihinda ria mieri 3 na title ni inclusive ino wa thogora ucio na koguo ungiuka inbox itha ici tuguikiria mafu akorwo ndwagire kana ndwagite na mweke wa kwigwatira kanyamu kuria mwena wa
matu ni ihinda riega ria kwigwatira kanyamu karia gatigaririire otherwise no gwati muno na ni uru muno kwetukirwo ni kanyamu guku mwana wa matu na no egona korwa no urakwenderia ni ndakuria ni wega muno gucekaga before tutwite itore kwendia na ref ona riria njathire ona korwo twoine makiria ya miaka 10 ndingia mutrustire bado tondu ndikoi he gukinya ni mugunda nona hakinya ni tiri ndire murata no nginya guthuthuria nigetha kindu kiria tukwendia haha gikorwo gi kindu kiega kindu genuine na to ni uri muno twikaga twatunyirwo ni muratagu is very risky koguo ndukae ku assume mutiritita suspect nigetha wike due diligence nigetha utigire ati kindu kiu ni kindu kiega so British show they can confirm shina title na immediately wakirikia gwika ati no transfer to gwika very true warikia kuri hare title yaku ri wakorwo winayo na masinga maiti thina masinga kuni ndoiwa masinga na masinga ndio masinga na masinga kuko na cukuru ni nyingi baadhi yako na kundu ungenda kumenya uhoro wa kundu tarora cukuru iria ciao ni nyingi muno na iria irigiciria hau uguo ni kuga wingi wa andu wikuo kwa wingi na gukundu kwina wingi wa andu uguo mai ni kindu ni ndu mukoro wa bata muno makiria so ni makundu kurumbuitio uhoro wa mai na ndarakwiri nao kiria mai kwenja matinda ndurathi kuraihu o hanini ukathikuria fiti thate ugakorwo ina mai maku na ukahota gukorwo kirima na amo wega biu ukahota gukorwo kirima na ukahota gwika maundu maria mothe ungihota gukorwo gwika mono mahiga akona horo wa gwaka kuu ni kuo muthanga umaga kware cia kuu ni nyingi uguo ona kone gwaka ri cost ya mwakire ini kugutine nyumba ya mabati yes I can confirm gutire nyumba ona imwe ya ibati ni mabati ndimonagera riri hatuka gukinya thika au ni hojuga haja ukairu guko kato wathiri atia na kurugo na nyumba cia mabati kuguo the ginya kanitha ginya ri andu eri kana atatu nyumba yothe ni mahiga uguo ni kuga atiriri mahiga oko ni gwakari nduguthi kuraihu yukumona na ni gwaka na njira huthu muno makiria ngociria ithu tugukinya hau namba cia thimu ni 0798008008 yone yakwa 0798008008 kana ya RF niyo 0723734771 uka inbox etia mafu na thengio kuri aria mathiete na mbere na kuigithia na ithui titigarite mburoti nyingi muno koguo no wega wihika hike nigetha undu ucio korwo ri mwega ndoiga ni 200 urute deposit ya ciringi 50,000 icio ingi within 3 months ukorwo rikitie thogora ucio ni inclusive of title deed ucio korwo ri mwega nigetha gukorwo onayo kikorwo ina kindu giaku na tugutwarithia wega ka process ko ni kiega muno gutwarithania meri 3 tutihika mundu ni ria kwenda gwika atia bora ni wari kinyia haria twakiranira sawa na ufarodhi thank you so much and ndakena muno makiria ni uyu kana ukora ndegia ni hangi ringi tondu wena we niĩ na nĩngũmakaga no ngoiga mwana witũ no nginya akinye andĩ no nginya ingĩakinye nake Ngai rĩ ahingũra njĩra chwa ndekora gũkũ na ndakena mũno makĩria Rigero ndo sorry. Winako? Kaoma. Nguo ni uragekagwo. Yagwira? Ahota gukuma nako. Menyerera muno. Ni ndirane nako ni guthira. Ugo no wadigire. Ni harite. No watigire. Ndirenda kwaria muno. No ndikari ndiko. Hende arigirwo. Anyway. Kagithira. Rĩu twa next time mundu kwenda ndoke inbox. Mundu kwenda mafu, mundu kwenda broti, okay inbox muikirie mafu one party ya mbere tigarite broti ndare party ya kerera yo tigukirikireria so please ndukahetukirirwo ni handu hathaka muno makiria koguo ekametoke. God bless you, gena mahinda mega. Asante sana. Thank you.